Mwaki Mwaki na DJ Mark George Msapere. Nani mwingine wewe? DJ Mark George in the mix. Ikaraganyiki Garirikana Pikarete nawe nyumba Igwa kulira Kumarira watigire Kumarira we wathire Ona wakuterera muci Dionaga Ndakulira thimo Goyaga Ndakwandikira message Wonaga Ndakwandikira email Nducokagia Twatungana nawe bara ndugeiragia Joera sweetie Joera baby Joera darling Kado ne joy Ne joy ne o Joy ne o Ne joy ne daiti Joera Ne saitani wa heni Ne joy ne o Ne joy ne o Ne joy ne daiti baby Joera Saitani ya shindo Kuma washoka kwa nyu Nokidiga Ona majirani manyona Nogutheka Atirore ni fala Atirona ni jinga Uyu ndari kindu giake Nogafundia DJ Mark George in the mix. Goyaga Ndakwandikira message Wonaga Ndakutumira email Nducokagia Ndatungana nawe bara ndugeiragia Joera sweetie Joera baby Joera darling Kado ne joy Ne joy ne oe Joy ne oe Ne joy ne dae Joera Ne saitani wa heni Ne joy ne oe Ne joy ne oe Ne joy ne dae Joera Inoros finest DJ Mark George Msapere. Everybody telling me to Everybody telling me to Well, everybody telling me to All over America Everybody telling me to Everybody telling me to Well, everybody telling me to All over America I want the whole wide world to know that Pato Banton is on the go. Just like a tree that planted by the rivers of water, I will surely grow. Every day I kneel and pray that Jah will guide me on my way. I wanna be good, yes, I want to do right, and I don't wanna go astray. People tell me, yes, they do. They say, Pato Banton, we love you. That's why I want to dedicate this song to every one of you, to every friend and every fan, and every radio DJ too, every reggae reporter, producer, promoter. I just like to say thank you. And all the youths I stand and salute for staying loyal to the reggae roots. They give me the strength to push on through, because they tell me to go Pato. Everybody telling me to. Well, everybody telling me to. Everybody telling me to. All over America. And everybody telling me to. Yes, everybody telling me to. Everybody telling me to. All over. The reason why I love you, one, like my day, you are my son. The reason why I love you too, I cannot get enough of you. The reason why I love you three, I know that you'll be true to me. The reason I will stay with you, I know you love me too. The reason I will stay with you, I know that you love me too.
Wendo ni orugare Waingeraga ngoro Udokayo hamwere wothe niko imagine Wendo ni orugare Waingeraga ngoro Udokayo hamwere wothe niko imagine Nyawereaga mbea Keirongereaga ngoko Yotereane nayo ya wendo nayo nginyotora Tahutia kireru Tahutia njohero Wahutia njegega munyandi nioko imagine Inoros Finest DJ Mac George Msaperi Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. DJ Mac George in the mix. Mwenzako I feel so good nimekikona, au mwendo unafanya kusudi na ulivoshona, ati unakwenda au narudi wakata kona, nyuma na katuni za masudi ulivyonona. Hivi unapenda wavifua karoboti ama sanamu, au wazee wa kununua mwaga noti akina sanamu? Macho kama unanita saa sita, shepu vela sidika Anita. Macho kama unanita saa sita, shepu vela. Show me, show me, show me unavyo dance. Show me, show me, show me waoneshe unavyo dance. Show me, show me, show me unavyo dance. Show me, DJ Mac George in the mix. Show me waoneshe unavyo dance. Rabbit kaka sungula na Sudi boy, si unajua hii nyingine bisea. Twende nikutamulishe nyumbani, mimi nataka twende tukaone dadi na mami. Mimi nataka twende nikutamulishe nyumbani, mimi nataka twende tukaone dadi na mami. Tuka serebuke, serebuke, serebuke mimi na wewe. Tuka serebuke, serebuke, serebuke. Nani mwingine wewe? After Dodoma nilemwa sitawaipenda, ama binti wengi nao walinitenda, nikamwani yeye yule wa kiwewe, tamana yao mingi akamwa nicheze. Nasikia Biblia usema yule alikutenda, nafasi msamea kama unampenda. Nikienda zangu wejua natenda wema, nipe muda kwa jiko nione kama takuwa dema. Na nilichoka sana na ubachela, mara nakula kwa hoteli kanjo ametokea, supu ya nyama transparent, maji mongezewa, nguo zangu chafu, mgongo umebembea. Kuja nami ni mamua tutaelekea, mama na dadi wanatungoja, kwako najitetea. Twende nikutamulishe nyumbani, mimi nataka twende tukaone dadi na mami. Mimi nataka twende nikutamulishe nyumbani, mimi nataka twende tukaone dadi na mami. Tuka serebuke, serebuke, serebuke mimi na wewe. Tuka serebuke, serebuke, serebuke mimi na wewe. Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Inoros Finest DJ Mac George Msaperi. Nani mwingine wewe?
twamutegera na wendo Ngai tũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda yitũ twamutegera na wendo. Leo karibu sana muthenya mwega wa Friday, muthenya wa tariki 9 mwezi wa Januari mwaka wa 2025. How you do 2026? How you doing? Netako nyitogeni neguo tushwashwe twe hamwe. Umuthi ni muthenya wa Feel Good Friday. Andi ndo agitumiki ni kugwa remix cia muhirigo ucio, courtesy of the baddest DJ MACJ. Oh yeah. Nani mwingine wewe? Itago nyitogeni athaa 10 hwaini kihitukia dakika 34 aguku ceceni hakuhi nawe mwago thumbi na ruhuho tigatu guku ni ceceni hakuhi nawe na ndukuigua mau mothe magithii na mbere ha 2299 Hainoro KE hajugona irimu official na hamundu gwitwo DJ MACJ. Oh yeah. Oya. Tuko live. Kabisa. Tuko live. Leo ni Friday. Sema live. Bwana wewe. Vipi? Chonjo. Karibu sana. Asante. Nimeshukuru kukuona. Nimeshukuru sana. Umekuaje Budeng? Ndio chonjo mno. Bwana. Ale ule. Wabere. Ni ati hiyo mix inasifiwa karibu na mbali. Ala. Uone kuga atia. Ati imeenea kuenea. Bwana we. Sifa. Sifa. Noma. Tunasema tuendelee vivo hivyo. Bwana we. Kaende. Atiriri. Na gwitikie mix yo niraganwa gukuhe na kuraya ri. Niraganwa muno na mundu gwitwa Wanjiru Karuri. The Danish Diva. Diva mwenyewe. Bwana. Anasema DJ aendelee hivyo. Alafu anauliza kama ni kadogo ama ni kale kakubwa, ni ka regular ama ni keusi. Ni baadhi ya maswali. Iyo. Agashoka kaiga kule gwitwa Copenhagen. Ni kwema. Na nigene eda umugwetere horo wa details, very important details. Cia Mudenge. Mudenge nitampatia habari kesho Ndio siku ya Mudenge. Kesho kila mtu akue masikio, watasikia mambo ya Mudenge. Bana wi. Eto ile wajirokere ya homework. Bana. Inarushio tukaigua hali akinyetie. For sure. Leuli. In the meantime you are welcome. Asante sana. Atuthie nginyagia mathaa imwe hwaine. Tugukorwo tuikarite maundu ta mau. Ana wageithio muno ni mundu gwitwo Mwalimu Jagon. Arauga wahutia cia kuria githomo gia kwao. Akauga be blessed. Kabisa. Nayo kauga be blessed too. Ndauga amin. Amen. Mundu abagiria amin. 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 Mundu neuga amin kana be blessed jogona. Ana ni juge amin. Ndugiuga te be blessed too. Well you may. No. Ndiye nabira kana ni inoda. But what I'm sure ni ati nufataire kwamukira the blessings are to be accepted, received before ushokete gushituma. All right. Leo Mwalimu Jagon arauga be blessed. Amen. Aone amen. Naanza kwenda kanisa very soon. Ndio uvulie tema watoto. Takufunza mambo ya kuenda nini? Ya kuenda kwa kanisa. Na ukitaka kwenda kule kwenye mosque tako tena githweli. Mosque. Msikiti. Ndio hivyo. Sijui kama msikiti ina sound kikuyu hivi. Muthigiti ni Gikuyu. Msikiti. Ile.
Ama kuenda kwenye tempoli. Ndio tempoli. Nataka kwenda katika tempoli la Kihindi. Mimi nataka kwenda kanisa wewe. Mambo ya kwenda kupatana na wale watu wanakuanga na mikono mingi. Given an opportunity gwitikia dini ngeja wa Gikristiano ri ugitikia riko? Githiramu. Githiramu. Nuri na gitumi o giothe kana tondu wa popularity. Popularity kindu kia mbere. Bado matikorwo magaya onukite. Sindio? Kuungana tauga fio. Azin sasa unapata sijui kuna kama sisi sasa kadho, sijui Anglican, kina Karwembo, sijui wale wasema kule Nyanza, Western. Wale chamkate kudundu. Wase mani nao kaga. Yeye aliko. Magatia. Ya Western. Magatia. Chamkate kudundu. Makaga nimekira kiremba. Unakuwa kana kilemba. Kofia. Tuandiketo Israel. Bas. Ukidiare aka kirere. Sasa kwa ugithi na ndubu-ini ri ako karaunda. Kuna kanisa mingi bwana. Za nini? Na ukizipata hapo Sunday bendera. Tofauti. Alafu wameandika hapa, wameandika Israel. Ama wengine wameandika Msafi mara 3. Msafi na Gikuyu ni atia. Msafi tauga Msafi ithatu na Gikuyu. Otheru. Agia igana kwa igana. Atiriri leo karibu sana. Toko tuikarite kaundu kahana taka wigithi. Oginya ci hande tha imwe hwaine tutie ruria wendete. Ithuĩ tukuhutiria tuna mundu gitwo DJ MACJ OJ. DJ Mac George in the mix. Kuririkana wanjira uria twendanite ui ira mwethanga mwaga thakame mwiri wothe kenda kurugama nikio none mundu agithia kiaragiria njira-ini ati kwenda ni thina angi ni gukwirwo angi ni kurogwo na magerio maingi ui wari muthenya wakiumia twathiĩte gũcera inake pikiniki ya wendo njumeo twerekeire tũgĩke ũhiki tondũ wendo witũ twendanĩire o cukuru tũgĩthoma kũririkana mbeca cia kũbanga ũhiki akombete wĩra-inĩ arĩ mũndagĩtarĩ na niĩ kwendia thubu wĩna gurĩti arĩ mũndagĩtarĩ na niĩ kwendia thubu wĩna gurĩti. Inoros Finest DJ Mac George Msaperi. Rĩrĩa twĩnawe ũnyonagia ũrĩa ũrĩ wakwa nagaguta tũgathiĩ gwetha ikeno kuongi na wĩciragia ndimenyaga no ngakira ingĩkũria nĩkĩo gegaga no gatira wũi watuĩkire ta gĩthioro wa nguraĩ watuĩkire ta gĩthioro wa nguraĩ wawe ndakwĩra twĩke ũhiki wambire ũkĩrega ũkĩnjĩra nĩ ũrenda twambe tũikarange ithe warĩ na njĩra nyingĩ ta mũrogi wũi no gĩtuĩka ta gĩthioro wa nguraĩ no gĩtuĩka ta gĩthioro wa nguraĩ twĩnawe mĩaka ĩnana ndũrĩ wagĩa mwana na wage ndũngĩnina ona mĩeri kenda na ndakũria ũkanjĩra atĩ ti kwenda gwaku ũĩ njitange mĩguĩ na nũgũ nguyo irĩ thutha njitange mĩguĩ na nũgũ nguyo irĩ thutha kwaga mbũri nokuo kwaga mũka mũirĩtu mwega geraga thome wangĩa irĩ mahĩtia tiga nĩ kwaga mbũri ingĩconoka tondũ ti kwenda gwakwa na nĩ mũru nĩ wa
wathie ngoeroreire wandiga nyiki tondu ndire na mbeca utigire undu thina uriaga mwene yukimenyaga ti thina nduri miri. DJ Mac George in the mix. Tondu nie ndire mbeca na ndire wira nikio wandega na uindoire moko utiga mwahuna kiakoraga igima ni wathie nonge ngwiroreire na maitho gukuthea Ngai mihango ndigathira ndarega gukwarĩria gatiga kũrakara thĩna nĩ wokire wagũthũkia hakiri matarania mangoro makwĩrirĩria mbia tiga kũrakara ndarega gũkwarĩria ndũkae kũrakara ndũkamenere tũhũ maũndũ mokire magũthũkia mĩtugo mũndũ aragarũrũka nĩ mĩhang'o ya mbia. Ona ngĩhĩtũka ngeithia ndũkangirĩre ona niĩ ngũcokerie mĩhang'o ndĩgathira gwĩthamba na kwĩhumba na kũrĩa na kũnyua oneyo nĩ mĩhang'o ya kũhũthĩra mbia. Mũndũ arakomotu pakarota na mbia rũcinĩ akiuma rĩrĩa kanjĩrĩria mĩhang'o ya gũthiĩ gwetha mbia na mbeca itakaigana cia gũthũkia hakiri ndũkamenere mbia. Ũratogĩkĩra bara wambage gũcũthĩrĩria ndũgakinywo nĩ mũtoko tegereire mbia tonga wa bũrũri ndũrĩ hĩndĩ ũkaigana wakwa nĩ ũndũ wa mbia aitikagũra muoyo. Ningĩ mahĩtirio nĩ mĩhang'o ya mbia makione tũgathira gũkũrĩkũria bata atinĩ kwa Ngai gũtikwara kũtuka ikeno cia gũkũthi ndũkamenere Inoros Finest DJ Mac George Msapiri ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Toujours dans mes pensées, chaque fois que je regarde, je ressens chaque seconde, tu m'as où tu me demandes encore. Toujours dans mes pensées, chaque fois que je regarde, je ressens chaque seconde, tu m'as où tu me demandes encore. DJ Mac George in the mix. Inoros Finest DJ Mac George Msapiri.
ndalerio ni mundu mugi DJ Mac George in the mix. akamutiganiria ati kumenya maica matire mwene no gukia wikore methagarũranĩtio na mwena ũyũ ũngĩ gĩgĩitana ndumo nĩnyendetharĩrio nĩ mũndũ mũgĩ nĩkĩ gĩtũmaga nĩnyendetharĩrio nĩ mũndũ mũgĩ nĩkĩ gĩtũmaga nĩnyendetharĩrio nĩ mũndũ mũgĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ amenye ũrĩa gĩtondũ ndarĩ kĩndũ akamutiganiria ati kumenya maica matire mwene no gukia wikore methagarũranĩtio na mwena ũyũ ũngĩ gĩgĩitana ndumo nĩkĩũndũ kĩrĩa njĩrĩgĩte kuona ndikariganĩrwo kũndũ twatwarĩte andũ mũmũthigari ũthoni maragwa macabĩki mokĩte mamerutĩire rwĩmbo kerũcike na hau no ndamenyeire silai kairĩtu gathaka kaindathima na ngari ya kũhaica na nĩguo ndiganene no ya gũtonya kũhoteka mbere ya Bishop Beni wanje ICM kana nĩ njiroga mbere ya jamii njamba ya mwera wa muti ũrĩa USA gĩkari kũneneha Ngai DJ Mac George in the mix. Oyo mutorere ndurenda mapuresha. Oyo mutorere ndurenda mapuresha. Urenda kubango na kuguthwo free. Urenda kubango na kuguthwo free. Wawike free wonie ngoro gukena. Wawike free wonie ngoro gukena. Ngoro yakena oyuria tumarinda. Ngoro yakena oyuria tumarinda. Kana ndĩroiga twonie ngoro gũkena ngoro ciakena tũiyũrie tũmarinda ngoro ciakena tũiyũrie tũmarinda Cross recovery wonaga injinia ũrĩa wa Scania Inoros finest DJ Mac George Msapiri. Finest DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix.
Heather DJ MACJOJ DJ Mark George the baddest. Aneo Shiranto hutiria thini wa kindu gigwitwo mix ya kindu gigwitwo Feel Good Friday. Hatikire na mwago kirite ucio turaigua gukuhe na kuraya turauga kindu gigwitwo tabarira ya shwa ya Feel Good Friday. Niwe rauga niwe kusema niwe kutenda arutira ndeka ithano itigaire mbere ya thaa 11 cia hwaini thino ndeka ici ithano itigarite ugeithike muno mundu gwitwo Alice Shiwehenya Aucoke ugeithike mundu gwitwo Kamawa Maspika ona kenda mugeithia muno mundu gwitoka Kariuki Mucovi wa Gathambi mundu gwitwo Esther Karanja gwa Kairo ona keranjire kuo muno thini wa tabarira ya shwa ya muthenya mwega wa Feel Good Friday. Anero gustigarite ndeka icio ithano angikorwo no wandikitwo ni thirikari ndukae guthina hindi ingi ni stress ya kindu gigutwo school fees ane tondu turanguthuka kwa Maimobi gwa kindu gigutwo Maimobi tunakuwa sorted. Ariu kindu gigutwo January ariu ni hindi nyitete thinga turona matuko magithie mekururitio gwikururia ane tondu wa mohoti ma kibesha ariu kiriganirwo ni maundu ma gukomba ane tondu ni ugite murata mweru witagwo Maimobi kuu turauga ati uko sorted. Ahura kindu gigwitwo urathimuni yaku star 531 hash urathimuni yaku star 531 hash wambiriria gukomberwo kuma ciringi 20 anone ukomba kwamukira SMS code thini wa thimu yaku ya approval ucoke wamukire kindu gigwitwo besha hatari guarantor ona ningi hatari na kindu gitagwo maratathi maria ma mundu abataraga ta payslips. Anondu mwega ni ati gutiri kindu ona kimwe kirarugama gatagati wa itanya ria kuria kuona besha kuria gwa kindu gigwitwo Maimobi o tiga itua ria kutu ria kwiyandikithia star 531 hash ukue sorted ndu agitumi kiu turagikwira ati kwa Maimobi ni quick cash bila drama atotu okwira na kimera tagiki tugakwira ati Maimobi back to school bila stress. Nyendete ma ona nikiurio ni ndakwendete na ngoro yakwa yothe no ndeirie memory tukiarangia nawe tugacirira cia rucio ritu na rwa ciana citu ikiuria kuria wathire tondu no kuona guku okerera komisi dikeria kanenda kumajareno kalendo yerai toxic love nina iromo kumakonyoera ine ate oire kitande kigana na renjirova icio nĩ ciugo cia ma ũtigũthũire mwago anike mwarĩ mwega erirwageragira thome wangĩa atiriri George na wageithio muno yes na muthuri wetagwo Waweru wa Umoja Serious Limuru ndagirika muno ni ndiakwirite ndeto ciake muthenya ungi ndiakwira atiri baba yake alipumzika ndio wabaone ahuruki ndakwirite arajira atiriri mathiko ni muthenya wa Tuesday no roka ya next week ya tariki 13 magakorwo kuria na Ikuru
itura ritagwo Kadutura. Kadutura ni Rongai. Muthuri ucio ri etagwo Joseph Kamau wa Njathi. Okay. No kou matura-ini etagwo Wawaweru. Kou matura ma Kadutura. Rongai na Ikuru. Nikuwa kahurukio muthenya wa Tuesday. Okay. Apumzike pema, si ndio? Apumzike pema. Si kweli? Kabisa. Na pole sana kwa family ya mundu gwitwo Waweru. Undu umwe na andu acio angi makiria family yao. Tondu ni andu wega, si kweli? Kabisa. Bana. Pole sana kwao. Poleni sana. Babake Joseph Kamau Njathi akora gwitwo Kadutura. Ahurukio horo. Kule Rongai na Ikuru. Kahurukio muthenya wa Tuesday ya tariki 13. Eno ni next week, si kweli? Ni Tuesday no turathie. Akihurukio horo. Si kweli? Bas leo twina aya ni thaa 11 ni kinyire. Ni kinyire. No ndo thaa 11 gikinyire ri. Ni twagukigwa mohoro briefs. Yes. Wai, ya kaundu kagani eno nayo. Tuigue mohoro. Ona twacokereria ri. Tuthie na mbere na tafarira ya soa. Ndivyo hivyo. Jitako DJ Mac George Msaperi. Nani mwingine wewe? Ani jitagwo Juguna wa Irimo. Riu guturaraniria ni cirikitie kwihanda wega thaa 11. Good evening. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Ni ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro. Aikiria kawa ngore guku muciĩ wa Nairobi nĩ morĩtie thirikari kũgera ministry ya ũgima wa mwĩrĩ itacokirie makinya mahiũ ma kĩwatho thibitarĩ cia andũ kĩũmbe hamwe na arigitani a maigĩrĩra arĩa makoretwo magĩtungata matarĩ na marũa. Ũũ nĩ thutha wa mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Amos Icoka kũrwara thutha wa kũrutwo igego nĩ ndagĩtarĩ ũtakinyanĩirie ikĩro thibitarĩ-inĩ ĩmwe nini mwena ũcio. Na maabitha a bodi ya KMPDC nĩ marĩkĩtie kũhinga thibitarĩ ĩyo tũrĩa mwandĩkĩtwo aini-inĩ wa Kamũkwa aratarĩria. Magĩtarĩria kĩgirĩko kĩa Waikaria yamendekithĩtie kũgĩa na mũngũrũrio wa thibitarĩ hamwe na arigitani arĩa matakinyanĩire ikĩro mwena ũyũ, makiuga marathiĩ na mbere na kũiga mĩtũrĩre ya mũingĩ hatĩka-inĩ na harĩ na bata mwerũ ikinya hiyo rĩa kĩwatho. Serikali inafaili mahali pa ya kwamba hawawezi tembea wajue hospitali gani yenye inafaa ifanye kazi kwa wananchi na hospitali gani yenye haifai kufanya. Nguvu ya kufungua hospitali na anang'oa meno na yeye si daktari wa meno. Kwa hivyo ninaomba ya kwamba waziri wa afya, tembeeni. Nyinyi ndio inafaa mtembee mkijua hiyo hospitali imepewa barua ama haijapewa. Huyu daktari amesomea hii kazi ama hajasomea. Sio sisi wananchi. Sisi hatuwezi ingilia biashara ya mtu. Hii ni biashara yake na hatuwezi jua kama amesomea ama hajasomea. Ũhoro ũyũ ũkĩte thutha wa mũndũrũme ũmwe Amos Icoka kũrwara thutha wa gũkũrwo igego nĩ ndagĩtarĩ kliniki-inĩ wa New Life Kawangware atakũmenya atĩ ndagĩtarĩ ũrĩa na marũa ma ũrigitani wa magego anyitĩte rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ makĩhinga kliniki ingĩ igĩrĩ na iria cirerĩkana iratwarithagio na mbere nĩ ndagĩtarĩ ũcio. Tim Theuri nĩ mũmemba wa bodi ya KMPDC. And we've closed two of those facilities. One of them was painted over and the guy has run away. And this is somewhere else where we are told he operates from. Is that he seems to be suffering from what we call Ludwig's angina. That is after the tooth was removed, he got a swelling, and that is why you could also hear him talk with a lot of difficulty. This is a dental condition that can lead to death. Na rĩu Amos arathiĩ na mbere kwamũkĩra ũtungata thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. O rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere na gũtabanio. Vivian Wanjala ni mũtumia wa Amos Icoka. Amos anaendelea vizuri. Hiyo shingo alipata infection na zile vitu alitolewa nazo meno. So ile infection ilienda ikaathiri upande wa ulimi wa Amos, ikakuja ikaathiri mpaka kifua na mgongo. Arĩ na mũciĩ gũtũgina na Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Athuri a kĩama hamwe na Nyakenyua kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ morĩtie ateti maunagĩre tũnua twao ithĩ hĩndĩ ĩrĩa mararia mũingĩ-inĩ
ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri werekeire kampeni-inĩ cia ithurano nene cia mwaka ũkĩte wa 2027. Matongoretio nĩ mũthamaki Ng'era wa Boro nĩ morĩtie atumia na mbeũ njĩthĩ matikae kũgĩa na gwĩtigĩra ĩndĩ makorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũgacĩrithia ũtongoria wa bũrũri ũyũ. Mwandĩki Simon Ngure arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Orĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere kwambatĩra mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, rĩu athuri a kĩama kĩama o hamwe na Nyakenyua kuma Nyandarua morĩtie ateti gwĩthema gũtuhoka mĩario ĩngĩgayũkania mũingĩ na mĩthingi ya kĩũteti kana kĩndũrĩrĩ. Andũ aitũ nĩ marorio mathure andũ arĩa mekuona mena ũigĩrĩrĩki, metĩkĩre atĩ ũhoro wa kũheo ciringi 100 kana 2 kũu nĩ kwendia ũtongoria, nĩ kwendia ũrigithathi wao, nĩ kwendia hinya wao, nĩ tondũ mahingwo maitho na kũheo mbeca, ũguo noguo maingata maendeleo kana ũiguano wa gũthiĩ na mbere ũkũra nĩ ũndũ wa mbeca icio mahetwo. Matongoretio nĩ mũthamaki Ng'era morĩtie atumia o hamwe na andũ ethĩ kwagaga gwĩtigĩra na gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũgacĩrithia ũtongoria wa bũrũri. Kahoya anake matikae gũtũmwo wĩra wa kũhũra andũ arĩa angĩ, anake onao me youth my Gen Z metĩkĩre gũikia kura na kuoya kura, nĩ tondũ kura nĩyo mũgambo ũrĩa mwega ũngĩtũma mahote gũthura thirikari ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũkuga ta Njororoko ithuĩ tũrĩ arĩmi, tũrĩ andũ moĩ kwĩrutĩra wĩra. Kĩrĩa tũrenda no empowerment, kono tũigue mũgambo wa kuga barabara cia Njororoko cithondekwo, arĩmi mahote kumĩria irio ciao, mahote kwendia na bei njega. Mĩario yao yũkĩte o rĩrĩ atongoria kuma Nyandarua matongoretio nĩ Grace Wamuyu kuma Oljororo marenda atongoria atumia arĩa maramatha iturwa cia ũtongoria kũheo gĩtĩo. Nĩ tũronire ũmwe witũ gwĩtwo Moses Kuria akĩruma mũtumia gwĩtwo Jane Kihara, na nĩ nguga nĩ mahĩtia mũno mũthuri wĩna ciana cia airĩtu, mũthuri wĩna kinyagia mũtumia ũciarĩtwo nĩ mũtumia akĩruta ciugo kinya citangĩtamũkĩka na akĩruma hau kwanja mũtumia mũkũrũ kinya kũmũkĩra. No njuge ithuĩ tũrĩ ta atongoria atimia nĩ tũgeragĩra maũndũ maritũ mũno, no reke gũtigakinye handũ atĩ ũngĩagĩra mũtumia gĩtĩo. Marĩtie o marĩ itũra-inĩ rĩa werũ Oljororo hĩndĩ ya mathiko ma Kĩrago wa Mũrage ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩama gĩcigo-inĩ kĩa Oljororo. Nĩ mũtongoria tũrendete mũno, nĩ mũthuri wendete thayũ mũno. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Matemo mangĩ no na ciahanda thinacara cia hwainĩ, ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia. Shoa shesheni yako we. Feel Good Friday. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa. No one not time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Shoa. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, the messenger says so. Shoa. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwa Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shoa on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Manuel I King Selassie.
Selassie Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria showa na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugishowa uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket hakuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Kuamukira ihoya thimu-ini yaku ta skiza tune hura *812*790#. Wewe Ngai tondu hindi iria ndagwetereire ni wandeithirie na ihinda rĩaku rĩrĩa rĩakinyire ni wahingirie uria wanjĩrĩire. Ndakinyĩte handu ngĩeciria atĩ ni wariganĩirwo ni karĩko gaitũ nawe, no we ndũrĩ mũndũ ũriganĩrwo. Maũndũ marĩa mũndũ wathe atangĩhota we Ngai no ũhote. Tũteithie Mwathani, naguo riri na gĩtĩo nĩ ciaku. Kuamukira ihoya thimu-ini yaku ta skiza tune hura *812*790#. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. January pressure iko juu. Uniforms, books, shoes, fees. But every parent just wants one thing. Watoto wao waanze mwaka wakiwa tayari, confident na wakiwa best. Naivas iko hapa kukusaidia. Deals ni up to 50% off on all back to school essentials. So you can tick everything bila stress. Na kila time una shop, unaweza shinda weekly ama monthly prizes, including gari au senke. Imagine starting the year na hizo blessings. Usiangalie mbali. Naivas ndio your true partner this back to school season. Shop at any Naivas Kiloko or online. Prep, save and give your child the best start. Naivas saves you money. Showa Tago Fantas Kirago kuma Doha Qatar. Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago Wairimu ule wikaraga kuria Boston. Ona ngogo na ngogo. Tago Joki alie. Ndira Njoroge generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagiriria tafarira ya showa. Yumagaridi juguna na karibu maigira. Kada thima ona ikatumamenya maundu maingi. Thank you. Wabateire maine oikuruka mekuruine ona kana tuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Showa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Showa aikaria gatamayo gũthiĩ mũtamayo nginya gĩtamayo gatondo o nginya mĩtondo-inĩ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Showa Round 2. Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri. Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Naura thimwe nono tukui gakuhiurire Wairimu umwire nino ndimwendete umwire nino ndimwendete riboti yaku nĩ ndanyitai
Ugikia nikamukinyiria ndimwire naite ni umwendete ndimwire naite ni umwendete wendo nitaki wendo nitaki watuma naite hinya riu wiyumie wa maitu wiyumie no rigwitikira Maina Two Bros no redia ciuma maithori ndiraga mawendoi ngiyuria hinyo yukiuma kui ndimwire uria ndimwendete ndimwire uria ndimwendete horera wena ndoka makei kia mundu gitimwitukaga nokorwo nake ni akwendete nokorwo nake ni akwendete wendo nitaki watuma naite hinya riu wiyumie wa maitu wiyumie no arigwitikira DJ Mac George in the mix. Ewa mbere kuona na ngorire genywa urukite na rata kwa tori na gikeno takuona na mokikenia ngwito tuikarie na riwore ndakuvanga menya ndivangagwo uranjira ndige njohi ndivangagwo uranjira ndige icera ndivangagwo indukanagie na ngũkũ ndivangagwo menya niĩ ndĩ mũgima ndivangagwo Agikenirio niwe ngikuria tuinuke na yari nditi ya mbere tugitua macuka thutha wa mĩeri kenda ũkĩniarĩra mami ũkĩanjĩrĩria kũbanga menya ndibangagwo ũranjĩra ndige njohi ndibangagwo ũranjĩra ndige icera ndibangabangagwo ndũkanagie na ngũkũ ndibangagwo menya niĩ ndĩ mũgima ndibangabangagwo na mbesa ciakwo na cinini na nginye na hinya nditunyaga mundu kwire ni kabaru rigirwa mukeu wirwa kugukira ngana nguya DJ Mac George in the mix. Ona ngeikaro ni kwibanga imbesa ndi nyingi no kwibanga guku ni kwagwita gukururia wega guku ni kwagwita gukururia Ngwonia jamba ngurehere maitwa yarĩire mũtitũ na kĩinũka nangu mũnyamaria nyina ndarĩ thayo akona tawa wake ũkahorera ngurunga-inĩ ona ngĩikaro nĩ kwĩbanga imbeca ndĩ nyingĩ no kwĩbanga gũkũ nĩkuo gwĩtagwo kũrũria wega gũkũ nĩkuo gwĩtagwo kũrũria What Lipo Joy Builders Tumakira Kwena tũmundu tũmenyerete mũno kũngomba kombaga na tũticokagia njũragwo nĩ mbeca na ngorwo nĩ ũrata tũniũrũ tũtũna no ndĩmũbataire ona ngĩikaro nĩ kwĩbanga imbeca ndĩ nyingĩ no kwĩbanga gũkũ nĩkuo gwĩtagwo kũrũria wega gũkũ nĩkuo gwĩtagwo kũrũria Engineer George wa Rongai indo irĩ moko kwaririo nũ na undia kũrĩ ũhoro nyakinywa ya gwitũ ĩkiuga ngĩmithano metanire ndundu tarĩ itherũ bane magĩtuo cibu wa rokiceni Ona ngĩikaro nĩ kwĩbanga imbeca ndĩ nyingĩ no kwĩbanga gũkũ nĩkuo gwĩtagwo kũrũria wega gũkũ nĩkuo gwĩtagwo kũrũria Ni salama angamizo
maisha mana matatizo. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Na washusha shusha shusha, na washusha shusha, na washusha shusha shusha, na washusha shusha. Wapo today, shusha shusha, wapo on train, wapo today, shusha, wapo on train. Na washusha shusha shusha, na washusha shusha, na washusha shusha shusha, na washusha shusha. Wanataka shindana na Simba, shusha shusha, washindane na Dangote, wakati bado makinga, shusha shusha, ni maji wao shusha. Oh, hizo ni zama za kale. Oh, sangulo mapepe kale. Silipendwa kizamani kutoa kaki na maua. Silipendwa wanataka mani, ukilipa unakwarua. Silipendwa ufundi kitandani, soma nguvu kujikamua. Silipendwa unafika ndani, hujatoa masaa unachanua. Silipendwa wanawake wa leo wanataka mikakati, ukiwa mzogaji haki ya Mungu huwapati. Silipendwa mapenzi ya video hata kutoa kamasi, eti nikinywa maji na kuona kwenye glasi. Kupiga chabo geto, silipendwa kono na deto, suche na kapeto, manje na mobeto. Hizo ni zama za kale. Oh, sambulo mapepe kale. Bolingo ndombolo, silipendwa twanga chipolo polo, silipendwa na maji ya kandoro, silipendwa Simba wa Morogoro, silipendwa tani spati sukari puru kabisa, silipendwa hivi yuko wapi MB Dogo Latifa, silipendwa babu tale wapi papa misifa, silipendwa squeezy party atwenda kikibisa, silipendwa mpira na Pele, silipendwa tanu na Nyerere, silipendwa ashangedere, silipendwa alusi mabere, silipendwa eti uze nyumba weke heshima ba, eti lazimishe yale kukata sabuni kicherema, silipendwa mabanda ya sinema, silipendwa ikumba na mlema, silipendwa Diamond na Wema, silipendwa. Hizo ni zama za kale za zamani. Sambulo mapepe kale kale yo, akina Sogidogi, silipendwa Chaneli analogi, silipendwa Movie za Cyborg, silipendwa Bandame anodi, silipendwa Ekotite, Chanel Chabani, Ekotite, Belade, Ekotite, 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 Hugues Henry, Ekotite, Joseph Berthier, Ekotite, comme le beach. Papa Selfie, Ekotite, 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 Bi Ekotite, Ekotite. Légion d'honneur. Conspi et K. Nyama ya lima. Dala nyama. Nyama ya banda. Nyama ya gumbi. Dala nyama. Dala nyama. Dala nyama. Dala nyama. Doris Beasso. Il a le disloqué. Allez temporiser. Le boss fond de prière en Angola. Engelo disloqué. Allez temporiser. D'où vit-il la Colombie? Jean-François le disloqué. Allez temporiser. Rajab Douani. Tourne la photo. Bukakingo. Esto se llama o qué? ¡Juega selfie! Wana kengu kuira te wendo ndi wendo. Utomaga mundu e mukwesie. Utomaga mundu anye maragioni. Erute mwane ndo wa mundu nge. One one ararira, aigwa ni ura mutiga. Aigwa ra mute tondo rina mwana. Iga kumute muingie muikaranie. Wato kwirehere munyaka mucie. Inye mahikaga merathirange. Urina mesi yawe turago mugiririo. Muyetu cio ti theru niakwendete. Ndari mwanake onaga hana tawe. Egukuona hanaga taru gake
kiongo tiga kumurega njugu na mwe ona rĩararĩra aigua nĩ ũramũtiga na igora mũte tondũ arĩ na mwana gĩtiga kũmũte mũhiki mũikaranie wahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ inĩ mahikaga megathirange ngui na mĩciĩ yawe tũrago mũrata andũ nĩo indo andũ mationagio ndanuko mahũna na mahumbĩra nda ĩũmbũ kagere mbute njoya ĩũmbũ kagere mbute. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Morata andũ nĩo indo na andũ mationagio ndanuko mahũna na mahumbĩra nda ĩũmbũ kagere mbute. Atĩrĩrĩ George, waigua ndeto cia kũmbũka ĩmbute rĩ, waigua kũmbũka ĩmbute nĩwega ũkamenya atĩrĩrĩ atĩ ta thigũkũ ĩno yahĩtũka rĩ nĩ twahumbũria nda seriously. Niĩ ndĩraririkana wega instance ya mũmwe ĩrĩa ndahumbũririe nda, ndanyitire mbũri ngĩmĩrũmia chapo kĩa hinya abuli adekwea abuli chapo ngima chapo gya hinya umekunjete na ukametheciria na kahuma gauga atiriri, are you not an omnivore? Niguo ndoragia mbũri. Are you not an omnivore? Rĩu ndĩmenyitĩte ũũ. Mbũri nĩ herbivore. Are you not an omnivore? Kuja hapa. Take a bite. Na meagiria gĩthũngũ. Mbũri chapo. Kũrũ nĩ kũhumbũria nda. Kũhumbũria nda. Tiriri kayo ta humbũririe nda. Humbũririe nda bona naigua thigũkũ ciĩ njũru. Niĩ kwanja. Ndakinyitaga soda. Ũguo ngamĩkĩra gacuba. Gacoka ngathiĩ ndenda gũcora karaini ũũ rĩ, ngĩaka tũindo rĩ, ngacora na soda. Wana soda ũguo ngaita ũguo karaini. Rĩu ndahumbũrĩtie nda ũguo nyonagia baba. Ndagĩkeno ndaikeno rĩ, wandiroria ũndũ mũnene, ndĩroria kanyinyi. Rĩu rĩ thaikũire wĩra ndagĩka 27 andũ wageithio mũno by the way. Nĩ mũndũ wĩtagwo atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ wĩtagwo Mũhĩto. Ndageithĩka. Mũhĩto rĩ akoragwo handũ hetagwo DS. Hau kwambĩra anjĩra ngũgeithie mũno, acoka ageithio mũno kuma kũndũ gwĩtagwo Kilimo Agrovet. Acio makoragwo Limuru na marauga ngũgeithie ngeithi nyingĩ mũno. Ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Maura Manchester. Arauga ngũgeithie kuma harĩa hetagwo Mountain View. Hapo unapata mbua. Unajua mimi nimelelewa hizo sides. Hizo mitaa unazielewa kweli kweli. Hapo Mountain View hapo kuna pahali panaitwa Thiongo Road. Thiongo Road. Hapo. Bwana. Kugwaga kumo. Huko ndiko mtaa umelelewa kutoka nikuwa mdogo bwana. Bwana. Atiriri. Ni enjoy aga privileges. Sita enjoy aga ni andũ aingĩ. Thiongo Road well kuma Kinoo ri gũka na gũkũ ri. Andũ acio nĩ makoragwo mena privilege nginya ya rũthiomi. Ona gĩthũngũ, Ngoso, Kiswahili. Andũ acio matistragũraga mũno. Nĩ tondũ kuma hau gũthiĩ na kũrĩa. Thina gĩthĩna kĩnene ma gĩa thiomi. Tondũ thĩna wakwa rĩ ndũhana wa karwĩmbo. Wa karwĩmbo nĩ extreme. Rĩu rĩ we andũ a gũkũ taũni rĩ nĩ maenjoyaga privileges ta icio, ona nginya mokĩte gĩcagi rĩ nĩ maheagwo burana. Mũndũ akaruta akiuga atĩ we vaa, unajua mimi nimezoea huku, we vaa juu ya njeve. Na rĩu mũndũ ũcio ageka atĩa? Rĩu onake ũcio agaikara atarĩ
furana onai icio priority itiheagwo andũ a gĩcagi nginya raini cia kũrĩa ngia mundu umite guku tauni athiete gathering ya muciere akiruta to mawira ri akitakihago mawira maritu mari ongita traditionally mari ongita maritu ta gwatura ngo no atakiu nginya no gwatura ngo ndi ndageria kuri mudagetie ikihata kusia ngoyo yari na kiria yari na mai kidogo ahorire side nikaenda nayo atiriri iyo ni undu umwe ya pili ni ule wageria guthinja njogo ni thijite umwai lakini nimechinja nikiwa mkubwa ukiwa vile uko sahi we mundu mugima yani na kutoa hizo vitu mpaka za tumbo na kuzichangamsha vizuri vile zinafaa haya iriri ni ule wageria gutema muti asa ndio ona lita lemwe mpaka kama sio kubwa sana kadogo yako kadogo ndio tulikuwa tumepatiwa punishment nimekumbuka au kadogo yako kadogo na nini na nini ulikuwa unakata na nini inaitwa shoka una shoka lakini kamti kadogo kalikuwa kadogo kapienga hiyo ni punishment na nini umeitoa dhumu kwa ng'ombe hapana unajua hiyo yenye inatoleangwa sio uji hapana sijai uko na hizo ndio siambigi ai uko kwa uji nilisema sio hiyo uji uko sijaingia kwa nilikuwa siko nataka kwanza kitu ya kwanza siko nataka social na ng'ombe sijui mbuzi hiyo story hizo hapana nilikuwa naona mazezi zinaweza ni wai mbaya atiriri iguthinja mburi asa mburi ndidathinja ndirathinja mburi kushika tu miguu nini hivyo kusikia mtu akate atiriri riu mawira ta mauri mundu umite guku tauni ri ndaheagwo maheagwo wenyeji aku unaona no rwathi gicagi kirahuthira flying toilets nduri kuna kuanga hata nini hata kuenda kwa shamba hapana nyakati ni za usiku usiku wakati ni usiku sasa hakuna lights mingi huko nje naona so unatoka unaenda na huko kwa shamba unachimba hivi kashimo kadogo usiku sina mikono sini shamba utuko eni ndio ni mugunda na ni ulimitwo ona hii maybe kwena raini uguo cia kindu kihande kwena raini cia kindu kihande nona unachimba kwa vidole unachimba hivi kashimo kalima kaigana toguo kalima kaigana toguo ino ni diameter yake diameter ta 13 centimeters ka diameter ka ukenja kalima na guoko kale stoko nene ate no utirio tangithina mimi nakumbukanga siku nyingine gastori ka unadie dahe mundu na nikukuhe gastori ka kidogo wakati tulikuwa mavijana wadogo twathiaga thigũkũ wa kamande kwa andu metagwo kamande maiguka walikuanga watatu naona guka yangu na kamande na migishi kamande na migishi ushaelewa anu ngapi watatu guka yangu kamande na migishi walikuwa ngapi atatu mali atatu leo acio the last of them kwa wote vile walikufanga ulia wale wa mwishori etagwo kamande so family gatherings ciathiagwo gwake ushaona bibi yake alikuwa anaitwa Monica sasa sisi tulikuwa tunamuita Soso Monica
Unaona? Huo ni bibi ya Kamande. Umeelewa? Naelewa. Leo Christmas ri very early in the morning andu othe ni maumaga micii irrespective ya niko kana ni akwambaria Migisi kana ni akwambaria Kamande kana ni akwambaria gwitu ona ithuothe tugathie kwa guko ucio Kamande anyita riu rucini tene andu maumaga around say about 7. Okay, based on distance ri kure nyu murithiĩ ri no ya gukiutha iria mukuma tondu by around 9 andu othe megũkorwo macemanitie kũ andu othe megũkorwo macemanitie kũ sasa hĩndĩ ĩmwe Christmas ĩmwe ri tukafika huko nini shughuli riu tukona na ciana cia kunene imwe ciumite Naikuru ingĩ ciumite Tau ngatia riu tukambia gutukana atia na riu na wazeri na guthinjana haria kianda sisi tuko huku juu unaona kwa watoto riu ri kihi kimwe ndiamenyire ni kiriku biu not nie unaona ndienda kuga ati na wĩira waigana kuigana ni kihi fulani no nie ndiarĩ nie unaona kihi kimwe kia icio cia tauni ri tugithi nakio mugunda-inĩ wa karati wacheki shamba imepigwa karati mingi karati cihurite kuu mugunda ucio however ti mature so unajuanga vile carrots zinakuanga ndio wacio na plantation nini karati haya uguo riu cikurite uguo so unaona kuna kwa flat hivi kwa zimelimwa alafu sasa zinakaa ka green kana kaka blue hivi ka green kale kameshika vizuri riu ri nie na ihe icio ri tugithie kuu karati-ini alafu mimi nikatokea nikiwa wa kwanza alafu wengine wakanifuata tulikuwa kama 4 na wengine wakabaki lakini mimi ndio nilitokea wa kwanza leo mama ogeite kugweta mucobanio-ini uyu ri akigukirwa atiriri nani amefanya tendo la kukata mti katika shamba la karoti niiri ngihiuha kwiyeheria nona yuate niiri nyumirire wa mbere na ndio tutuhitwo nini uguo nyumirire wa mbere koguo ri no ni ndinona kwa giko murigo ucio no wa umuthi ri ni wa thutha wa nie kumira haya ucio ti wa umuthi ni wa oriu murigo ndo umuthi ucio murigo ti wa umuthi ni wa thaici ni wa umuthi biu ti wa alia today ni wa just now kigira defensive mode ya tiriri andu anda tigane ihe iriku ni ihe ici no nie ne ngumirite wanyita riu ri ungirwa atiriri apana aya matiwe mitugo yo haha mundu ria uwe mitugo yo ni uyu riu hindi one ni njorote ate wina mesa nduke Debere ya sio riu debere ya sio andu aingi situko wengi uka ici ni ihe ithatu na nie riu tu ihe cigana inya the four of us nie ndari sure ndio ino haria cio no ndo itinie ona ndingiarugamirie njorote njuge ati ni uyu kana ni uyu but I knew it was not it wasn't me ona riu gukirwa atiriri ati ihe icio ingi na cia tao citiwe mitugo eriku citiwe mitugo yo nie ni nie wa kuu wa migunda-ini ni njui mitugo eriku iyo ni njui mitugo yo ngiuga atiriri to ni haraga evidence njiganu ya kumenya nuri nie ngugaga turorwo
Ana ungeaka manyumba turoro niĩ ngugaga tũrukwo ithuothe ũguo tũhana twĩtaruhĩri rũgima rwa ihĩ tũrorwo tondũ no nyende kũruta wĩira handũ-inĩ hakwa niĩ mwene atĩ ti niĩ. Do you know nĩ ndahũrirwo mbara nene mũno na ti niĩ ona ũmũthĩ ũyũ bethe nĩ ndũnganaga na kandenge ndĩmĩtaga mĩgici ngamĩra we nĩ warĩ ho ngĩhũrwo we na ti niĩ rĩu no nyonaga mũndũ ũrĩa ingĩhota kwĩdefend kũrĩ we. Much later nĩ twatigire gũthiaga rĩu ngurubu thigũkũ ĩyo tondũ athuri acio marĩ ene thigũkũ icio nĩ mekire atĩa nĩ mathirire when they are no longer there. Ngurubu icio thigũkũ icio cia mũingĩ nĩ cithia ihwĩte cia family atĩ family nene the moment ũrĩa ũkũmũunifyaga ehera rĩ then mũndũ arĩagĩra kũrĩa rĩ ona no reke ngwĩre rĩu we George korwo warĩ kĩhĩ gĩa gwitũ hĩndĩ ya igongona rĩu thigũkũ ĩyo ona ndũngĩahũrirwo yakuonia privileges iria cienjoyagwo nĩ andũ nĩ tondũ tu allocation na itindo ciao ũndũ ũrĩa ingĩrũgama na ndũgamĩrĩre piũ na ndute wĩira waguo nĩ atĩ ti niĩ mandiarĩ niĩ ona ndwĩ thaa ici ndingĩkĩhũrwo rĩu no ngiuge atĩrĩ no by the ndarĩ niĩ by the niĩ nĩ ndakĩrĩ niĩ no nĩ ngĩkĩte atĩa no rĩu maũndũ nĩ magĩcokete na thutha it wasn't me thaa 11 hĩtũkĩtie ndagĩka 41 ndagĩka 19 mbere ya thinacara harĩ tũrakũhe ũhoro mwega wa thabarĩ cia kũregwa View Travel thabarĩ cia kuma gũkũ bũrũri-inĩ gũthiĩ harĩa ũngĩigua hega kũrutia Zanzibar agũthiĩ ũguo nginya kũrĩa gwĩtagwo Doha Qatar ona kana Dubs gatagatĩ ka matũra mangĩ maingĩ marĩa marĩ riri mũingĩ ma tũgagĩkwĩra atĩ View Travel gets you there. View Travel gets you there. Ũguo nĩ kuga atĩ ndũrĩ handũ na hamwe mũtambo wa View Travel ũtaragũtwara ũkaigua wega mũno ũgĩcerangio nĩ View Travel. Kĩrĩa ũbataire gwĩka no kũhũra thimũ kana kwandĩka SMS kana WhatsApp 0703 254 254. Toguo wika na ucere thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo website ya viewtravel.com ana nĩ ũkuona gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ lipa polepole na View Travel Dream Explore and of course Discover. Gerago matini amoiso gaturwo thagiri kanyoni gatũraga rĩera-inĩ namoiso nĩ irio cia thigiriri namoiso nĩ irio cia thigiriri bendaga atia wingi wa gathagu wage mũige nĩwe ambire ũgana mbata mũcinga wage magũtheke oigaga atĩ nĩ warogirwo magari ũrendeto ciaku ta mũtura wa ihĩ ndũngĩnyitwo nĩ kamũrimũ oigaga atĩ nĩ ũgũkua ona makanjia kuga no Ngai warega nawe ndũngĩnyitwo nĩ kamũrimũ oigaga atĩ nĩ ũgũkua ona makanjia kuga no Ngai warega nawe nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Mutumia wenda newe no mate imuzi wanyu wagage ngũĩ nawe inũkagĩre tene andũ manjagia kuga nĩwathirwo nĩ mũkaguo ngĩaga gũthiĩ ũhingĩre ngũkũ kũu ndũngĩrũma kĩndũ ningĩ mũngĩaga kũiguithania amũthekagĩrĩre anĩahikirie kĩhangara andũ mendaga tea ningĩ mũngĩaga kũiguithania amũthekagĩrĩre anĩahikirie kĩhangara andũ mendaga tea
kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Il m'appelle comme ça. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Nimekuwa kama samaki kutamani nisivyoviweza, kama nitanga niliapa nioe muweza, na kama bahati wenzenu nilishapoteza. Squeezy ujanja ni kunywa mchuzi wa pweza. Aya maneno walinena wazee wa zamani, ukiwa mjanja kuchapiwa ni siri ya ndani. Aya maneno walinena wazee wa zamani, ukiwa mjanja kuchapiwa ni siri ya ndani. Masikini roho yangu mimi, roho yangu mimi, roho yangu mimi niachie wende zako. Masikini roho yangu mimi, roho yangu mimi, roho yangu mimi niachie wende zako. Masikini roho yangu mimi, roho yangu mimi, roho yangu mimi niachie wende zako. Masikini roho yangu mimi, roho yangu mimi, roho yangu mimi niachie wende zako. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. Kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. You know you always on my mind. I think about you every time. Wako sihemi Ololufeni. You know you always on my mind. DJ Mac George in the mix. I think about you every time. Wako sihemi. Wendo usingizi, wendo wangu mliwaza,
ziba na masikio, hakuna kunipumbaza. Natamani masaa yangerudi nyuma, mimi na wewe, baby mimi na wewe tungejana zamani. Oh lolo, oh lolo feli, oh lolo, you know you always on my mind. I think about you every time. Wako si heavy, oh lolo, oh lolo feli, oh lolo, you know you always on my mind. I think about you every time. Wako si heavy. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Ndoka mbere yaku mwathani, ngenda turikanire nawe, na ndoka ndina mabataro maria ndirenda we uhingirie. Ngai wakwa ndũnyihanyihĩrwo, maya nĩ mabataro makwa, maya nĩ mabataro makwa, ũnĩhingĩria yako kibudu mededi, afanya utakavyo abredi, baby to spendi, maisha yenyewe mafupi no dedi, uko nishike uko, uko baby uko, uko nishike uko, uko baby uko. Na icuthe cia ng'ombe, nyũmba ya mwarĩ witũ ĩgitĩtwo na ithanjĩ na icuthe cia ng'ombe, nyũmba ya mwarĩ witũ ĩgitĩtwo na ithanjĩ na icuthe cia ng'ombe. Wanjeri wa maitũ ĩnyitia mwerio wega, ũthoni-inĩ wa thugo. Wanjeri wa maitũ ĩnyitia mwerio wega, ũthoni-inĩ wa thugo. Wanjeri wa maitũ ĩnyitia mwerio wega, ũthoni-inĩ wa thugo. Mũigua warega nyama na warega thathi, mũigua kagunwo nĩkĩ? Mũigua warega nyama na warega thathi, mũigua kagunwo nĩkĩ? Mũigua warega nyama na warega thathi, mũigua kagunwo nĩkĩ? Mũciĩ ũcio ingĩgoka, nyondo icio nĩ ithambio ikĩhakagwo maguta. Mũciĩ ũcio ingĩgoka, nyondo icio nĩ ithambio ikĩhakagwo maguta. Mũciĩ ũcio ingĩgoka, nyondo icio nĩ ithambio ikĩhakagwo maguta. Ndĩrendire gũtwarwo nĩ mathioya na igati ĩkinyĩrĩte wacu. Ndĩrendire gũtwarwo nĩ mathioya na igati ĩkinyĩrĩte wacu. Ndĩrendire gũtwarwo nĩ mathioya na igati ĩkinyĩrĩte wacu. DJ McGeorge in the mix. Inoro's finest,
DJ McGeorge Msapiri. Winagatea kenyinaga terere ndekinyeire na mwana wa rwendo akionga nyina nyinago atia naonge kani arothio miro kwangenete nyinago naonge kani arothio miro kwangenete. Mheshimiwa Mike wa Miale, sumbukia sana waigua kiaria gikuyu gia kwandu karakare mundu ni arie ruthiomi rurio nirio ni nyina nyinago atia naonge kani aruthiomi rwakwa ngenete nyinago naonge kani aruthiomi rwakwa ngenete. Shadi wa Naflax Collection. Nani mwingine wewe? Iheana ningotigia tonini twasiana mutito wakwa tukanage miti mirungaru nyinago atia naonge kani arothio mirokwa ngenete nyinago naonge kani arothio mirokwa ngenete. Buffalo soldier, dreadlock rasta. It was a buffalo soldier in the heart of America, stolen from Africa, brought to America, fighting an arrival, fighting for survival. If you know your history, then you would know where you're coming from. Then you wouldn't have to ask me who the heck you would think I am. I'm just a buffalo soldier in the heart of America, stolen from Africa, brought to America. Said he was fighting on arrival, fighting for survival. Said he was a buffalo soldier in the war for America. Said it, why yo yo, why yo yo yo, why yo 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 yo, why yo yo, why yo yo yo, why yo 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 yo. Etondo mwaina mugoyo mwaina gechukia na mwaina gechade munone nene menyerere ndakae gutuguga agwire jabi mwanango meire metha ikurio ndetwo andu aito ni maitho nyumite ninyuona mundu akinywa ekire ngejikanwa ya guthima amutiga turia koroku thie ngumwira na manjohiti njuru ndamerutire tene na ndire ndona moruwe ona ndietereire ene nyuo Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Etondo mwaina mugoyo mwaina gechukia na mwaina gechade munone nene menyerere ndakae gutuguga agwire jabi mwanango meire metha ikurio ndetwo andu aito ni maitho nyumite ninyuona mundu akinywa ekire ngejikanwa ya guthima amutiga turia koroku thie ngumwira na manjohiti njuru ndamerutire tene na ndire ndona moruwe ona ndietereire ene nyuo
tukichuva maindarikana tureherwo ithandũkũ tunyue kahora tũtigũkĩte macindano nĩtongaira indo ciacio njambi kwenda wĩra mwanake ũchore kwithĩria harĩwe etie kĩrĩa aranyua na kĩrĩa kanua nathia nkanyuire kũu kunene mũno tũtikwĩrorera kĩnyua cibango fango Tabe tuigue matemo. Yeni. Bana mathinacara hwainĩ twacokerie tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya. Showa. Ani njĩtagwo Njuguna wa Irimũ. Ngetwo DJ Mark George Msapere nani mwingine wewe. Rĩu nĩ thinacara. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Ni thinacara cia hwainĩ matemo ma mohoro. Namba ya arutwo arĩa megwatĩire grade ya kũmahotithia kũingĩra university nĩ ongererekete mwaka ũyũ thutha wa arutwo 270,700 na 750 gatagatĩ ka arutwo 900 arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka mũthiru kwĩgwatĩra grade ya C+ gũthiĩ na igũrũ ũringithanĩtie na arutwo 246 na 390 no mwara megwatĩire grade teo mwaka-inĩ wa 2024 na twarĩa Mũrikito Sarume Mũrugi aratarĩria rĩu namba ya airĩtu arĩa marekire kana mekire kĩgeranio kĩu nĩ hĩtũkĩte namba ya imwana iria ciekire kĩgeranio kĩu gĩa KCSE. Thirikari nĩ kũhũthĩra mbeca nyingĩ nĩguo kũrĩhĩra arutwo cukuru cia university thutha wa namba ya arutwo arĩa mahĩtũkĩte kĩgerio kuongerereka nginya 270,000. Minista wa Gĩthomo Migos Ogamba augĩte atĩ arutwo a thukuru cia gĩkĩro gĩa bũrũri nĩo marĩkĩtie gwĩka wega mũno kĩgerio-inĩ gĩkĩ thutha wa arutwo 1,526 a cukuru icio kũnyita grade ya A. The number of candidates with direct university entry qualifications of mean grade C+ and above was 270,715, which is 27.18% in the year 2025 KCSE examination. This is an improvement compared to 246,391, which was 25.53% in the year 2024. Akiaria thukuru-inĩ wa secondary wa Chebisas gũkũ Eldoret County-inĩ ya Uasin Gishu hĩndĩ ya kũrekereria maumĩrĩra ma kĩgerio gĩa KCSE kĩa mwaka ũcio ũrathirire, Ogamba nĩ ahithũrĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 63 kĩa arutwo nĩ maranyitire grade ya D+ gũthiĩ na igũrũ ĩkĩringithanio na gĩcunjĩ kĩa 62 mwaka wa 2024 na arĩa arauga rĩu nĩ makũgĩa na mweke wa kũingĩra cukuru-inĩ cia college. National schools produced the highest number of candidates with an overall mean grade of A, which was 1,526, followed by extra county schools which had 197 and private schools which had 185. Makiria arutwo 1,180 nao matinahota kwamũkĩra maumĩrĩra mao thutha wa kĩgerio kĩao gũteanĩrio thutha wa gũkuruhanio na ũici wa kĩgerio. In November last year, we indicated that there were reported cases under investigation and that action would be taken upon conclusion of the investigations. At the conclusion of the KCSE examination, 1,180 candidates were found to have been involved in examination irregularities. Consequently, and in line with the applicable law and regulations, their examination results have been cancelled. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, Njĩtagwo Salome Mũrugi. Kuma Uasin Gishu tũthiĩ gĩcũa-inĩ na mathukuru ma secondary ma Shimolatewa na Sheikh Khalifa bin Zayed kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ mamwe ma mathukuru marĩa mekĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE kĩa mwaka mũthiru. Na twara Francis Madi aratarĩria arutwo amwe arĩa mandĩkithĩtie maumĩrĩra mega maugĩte ũnyitanĩri mwega wa arutani na arutwo nĩguo racũngĩrĩire maumĩrĩra macio mega.
Kwirutanĩria no nyitanĩri mwega gatagatĩ ka arutwo na arutani nĩ kĩmwe gĩa itũmi kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie moimĩrĩra mega kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE thukuru-inĩ wa Sheikh Khalifa bin Zayed, imwe cia thukuru iria ciĩkĩte wega mũno mwena wa Mombasa. Ũyũ nĩ ũmwe wa arutwo arĩa mekĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩkĩ thukuru-inĩ ũyũ. My name is Rani Abdullah and alhamdulillah by the grace of Allah I was able to score an A. All thanks to Allah for giving me the opportunity to study in such a prestigious school and for giving me my mother who has been my biggest supporter, my backbone and has been there for me since day one. She's the epitome of all strong single women out there and I definitely take after her confidence and resilience. Oho agĩthiĩ na mbere na kuga mĩtaratara mĩega ya mathomo kuma kũrĩ arutani nĩyo ĩcũngĩrĩirie moimĩrĩra maya mega. And then of course to our principal who came up with different strategies to help us excel in our exams, and then to my subject teachers, especially Miss Imina, my class teacher, who has instilled discipline in us that I feel like we will live with for the rest of our lives. To all of the non-teaching staff for creating a conducive environment for us to study in. To my friends who have been my biggest support system, and then of course to myself for putting in the effort. Uyu nake nĩ mwalimu mũnene thukuru-inĩ ũyũ. Alhamdulillah, mimi naitwa Sheikh Rashid Rajab Ramadhan, mwalimu mkuu Sheikh Khalifa School. Alhamdulillah rabbil alamin. Wallahi sisi hatuna ila kwanza kurudisha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ufanisi huu ambao kwamba tuusherekea saizi. Tuliweka mikakati, tukafanya bidii, tukaomba Mungu, tukatoa sadaka, na combination ya zote hizi imetupa natija hizi ambazo kwamba bado zaingia, lakini paka hapa tulipofika tuna A16 alhamdulillah rabbil alamin, moja ikiwa ni Arania, na tuna A-35 mpaka sasa, na bado results za trickle in kwa sababu ya msongamano wa mtandao. Arathi na mbere na kuga moimĩrĩra ma mwaka ũyũ nĩ maambatĩrĩte maringithanĩtio na mĩaka mĩthiru. Mean grade ya mwaka uliopita ilikuwa kwa 9.1, ya mwaka huu tutarajia with these results above 9.5. Our target mean was a B+ and inshallah we are going to get it with these good results because paka sasa the last grade is a C+. Imwe cia thukuru iria ciĩkĩte wega mwena wa gĩcũa-inĩ arĩ thukuru ya Shimolate wa mũrutwo Abdul Matuma akĩnyita A ya point 84, gũkũ nake Victor Kombe akĩnyita A ya point 83. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gwĩthĩrana wega rĩu nĩ ũkũmamũkĩra na ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shoa shesheni yako we. Feel Good Friday. Saba ni mwaki. Shoa. Round 3. Wabateire maine. Oikũrũke mĩkuru-inĩ. Ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Shesheni hakuhĩ nawe 1100. Tukoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Mimi nilikuwa nikinunua nyanya alafu shwap mama akawika ameshinda 50k school fees. Habari ndio hiyo. Save big, win big. Panga maisha yako. Open and save in your KCB Gold Savings account via the KCB app or by visiting any branch for a chance to win many prizes, including the grand prize ya 500k MMF deposit or a 1-bedroom apartment. Refisha ushinde. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya.
we nĩ ihinda rĩa gũcokia ciana cukuru, nayo list ya shopping ĩna indo itarathira, iratũ na mabuku ma gũthoma, na ndirĩkĩtie kũrĩha bithi. Gũcokia ciana cukuru gũtigakũhe gĩtango. Ũrabatara gũswipe card yaku ya Family Bank ya debit kana credit. No swipe card yaku ya Family Bank ya debit kana credit ũrĩhe na PesaPap kuma rũhonge-inĩ o ruothe rwa Family Bank ona kana agent o wothe guothe bũrũri-inĩ. Ndũrarengwo mbeca cia gũtũma, no gũswipe tu ũkahonokia mbeca. Wow, ũguo nĩ igũteithĩrĩria harĩ budget yakwa na pocket money. Githĩ ti ũgwati gũtũma mwana wakwa na mbeca baribari? Ona ũmethere kandi ya prepaid ya Family Bank, ũkũmĩona na ihenya bengi-inĩ ya Family Bank ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe, na angĩkorwo nĩ megũbatara mbeca makĩria rĩ, ũkuongerera gwa PesaPap kana kũgerera paybill 222169. Shopping ya cukuru ndĩgakũhĩngĩce, wĩgwatĩre marĩhi ma kabere nĩyo cash advance kũgerera PesaPap ona kana ATM yothe ya bengi wĩna kandi yaku ya Family Bank credit card. Cerera rũhonge o ruothe rwa Family Bank ona kana ũhũre 0703 095 000. Family Bank, with you for life. Hihi pressure back to school nĩ rahinyĩrĩria budget ya gwaku mũciĩ? Reke tũkũhe kĩhonia, ũrĩhe bithi ũhorerie meciria na Family Bank PesaPap mobile loans kana biashara loans nĩguo ũtwarithie biashara yaku na mbere o ũgĩcokagia ciana ciaku cukuru. Arutani nĩ tũramahe check off loans cia kũrĩha nginyagia na mĩeri 132. Rĩu eherera kũbanga raini rĩrĩa ũrarĩha bithi, amu no ũrĩhe na Family Bank PesaPap mobile ona kana online banking oreo. Hũthĩra Family Bank Visa ona kana Mastercard ũgĩka shopping yaku ya cukuru hatarĩ marĩhi o mothe. Cagũra Family Bank ũmũthĩ tũkũhũthĩrie mũtũrĩre. Cerera rũhonge rwitũ o ruothe, hũra 0703 095 000. Family Bank, with you for life. Showa Tago Fantas Kirago kuma Doha, Qatar. Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo na ngogo. Tago Joki aliye Ndĩranjĩra generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua Wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagĩrĩria tabarĩra ya showa. Juguna na karibu maigi. Kadathima ona ĩtatũmamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Showa. Round 3. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix. Nani mwingine wewe? Derere kokanyiterera, derere kokandirera, derere kokandirera. Ndogamia wega na igoro, derere kokandirera, derere kokandirera, derere kokandirera. Ndogamia wega na igoro. Uturire nyore magwa na matioka. Thank you guys, tonto dagwa ne unjoyaga. Kogwa no bueno ndungere kanguru manek. Injesoe modo ireli. Derere kokanyiterera, derere kokandirera. Kandogamia wega na igoro. Derere kokandirera, derere kokandirera, derere kokandirera. Kandogamia wega na igoro. Ndagwa nenjoya tene kwaya na gwarenke. Ushakwa muuthe kerero ihinda inini. Ajoya kinyithie kũgũrũgwa kwa ihiga. Ũcio nĩwe mũndũ ĩreri. Derere kokanyiterera, derere kokandirera. Kandogamia wega na igoro. Derere kokandirera, derere kokandirera, derere kokandirera. Kandogamia wega na igoro. Nani mwingine wewe? Ni kuivyuria na matukano mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. I love you, Lord. All your mercy never failed me. All my days I've been held in your
it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Whoa, whoa. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing. Karibu sana ikirunde githa kia mwisho gia tafarira ya shoa ya muthenya mwega wa furahi day ugithike muno mundu gitoza kayo akore gwitagwo Subuks ana shokyo ugithike muno mundu gwitwa Mary Michael ana mundu gwitwa Mac Adams Nyaga Arakiraugia kuwa sana muthenya mwega wa furahi day. See you when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch surely die. Oh, oh. Cause you only need the light when it's burning low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. Oh, oh. Only know you've been high when you're feeling low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. I heard you said to me, you wanna be my number one. So let's talk about it, sister. Now the game has just begun. So if you wanna be my number one, if you wanna be my number one, let me know your future plans. I heard you telling friends that you are my number one, but not yet, my little sister. Now the game has just begun, oh. So if you wanna be my number one, if you wanna be my number one, let me know your future. Kunywa maji, ukimaliza kunywa pombe, peleka maisha pole pole. Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. Ukimaliza kunywa pombe, peleka maisha pole pole. Dadi pe mwenyewe zitoke. Songa ugali, foundation weka hisamaki. Katikati ya Januari, kula kasirishe kamati. Twanga ugali, foundation weka ya samaki. Katikati ya Januari, haribu tena jenga mwili. Ayoyo aroro, fungwa batoni ya shati mekukabako. Fungwa pia mushipi ya chili ya tumbo. Usiogope kukula jasho yako mama. Aroro, niko na saizi yangu ya ni 4x4. Natoto mbali sa nimetaka mbiwa. Pesa sabuni na inanioshago. Ikibamba sana basi pull it up. Select a chase a dope once from the top. Whoa. Inoros Finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Ikibamba sana basi pull it up. Select a chase a dope once from the top. Whoa. Dojo my bed. Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up. Oh. Dojo my bed. Tuko tao, CBD kwa penthouse. Wanadhani CBD ni guesswork, lakini jua bidi tunazoza. Na ni magrami tundo tunangoja. Dojo my bed, kwa mdomo ni kube. Na doba Johnny Mwaki ukipenda email. Napendwa na mapen, na wote Johnny 10. Nikikusalimia unanijibu tu maber. Napenda vile magala wamekuja wamebeba. Napenda vile mamazi wamekuja wameiva. Ikibamba sana basi pull it up. Select a chase a doba once from the top. Dojo my bed. Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up. Dojo my bed.
Mũcemanio ũrarĩka wa ngore Ndudu mũgwanja cia mĩhũni Mwanake tetio 3,000 na itangi rĩa maĩ Mwana waku mana cukuru itangi rĩa maĩ kũruta kũ Na ng'ombe 2 cia ngirĩndi kaba gũikara ũguo Na tondo mũreĩta mĩhũni Namba cia hũni mũciwĩtea Ũtare wetio 3,000 na itangi rĩa maĩ Mũirĩtu Nyakairũ nĩaraitire mwana aroiga ndarĩ nyondo cia Kongo Korwo ararĩ mũgemo iki Nyakairũ akĩmũheire mwĩtha wa ng'ombe Kĩrimũ na kĩoru kĩrote mairigũ kĩgeraga ithano na banga Kĩro haica mũtĩ gĩkahaica mũtĩ na iratũ Njĩra wega kĩrĩ ũkwenda gũkĩra ũndore manyira Njĩra wega kĩrĩ ũkwenda gũkĩra ũndore manyira Hans, rĩu thinacara hwainĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 21 gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nayo atĩrĩrĩ Georges DJ Mark George. Aye, vipi? Umesikia ngori ya KCSE? Umesikia vizuri? Bado. KCSE ile nirekereirio earlier today kigeranio moimirira ma KCSE ne marekereirio earlier today na tokurekereirio gwika namba cia arutwo arĩa marekire kigeranio kiu kia last year nĩ cira define muno ũhoro wĩgiĩ ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũikara especially kimathomo nĩ tondũ A-planes nĩyo gatũrũ that one you know ĩgithĩ tiguo nĩguo ĩwekire kwa high school Nairobi Kovio Nairobi atĩ kũ Nairobi school waruku akĩrĩo haha magĩra Nairobi school hatiriri nĩũĩ nĩ ngwĩhĩta kwaga gũkũheaga thimo nĩ ndĩraigua tu maũndũ maingĩ rĩ haya hĩndĩ ĩrĩa mũtarĩ maũndũ ma gĩthomo rĩ mwekaga atĩ activity iria cia nja wa gũthoma rĩngĩ tũthiĩ swimming rũĩ aca wĩ swimming pool kũ yo kũu thukuru thĩiniĩ twakĩanjirie twĩ primary ngai ndakĩrĩ swimmer mũru mũno swimming pool thukuru thĩiniĩ wambĩrĩirie primary go swim kũu warĩ swimmer bazu mũru mũno nginya primary nĩ kwenda swimwo ciana itiakuagĩra maĩ-inĩ atĩ gũkĩanjia na baby pool gathiĩ ũguo advance rĩu gathiĩ main tia Jehova Jehova wa Joji atĩrĩrĩ okay swimming kana twagĩthia tuge ta gũthaka badminton tuge cricket kidogo no ndio njũĩ cricket na cricket kwarĩ na mĩthako ya kawaida ĩyo yothe ugĩte athakĩre wa kawaida mwathakaga irĩkũ inyuĩ nona mura nĩwe mura sodas mura rĩ hakenjwo karima irima rĩa ũraihu wa kĩndũ futi ta 8 na wariĩ wa futi ta 4 inyanya kwa 4 na ũriku wa ta futi 2 2 foot deep alafu ri hakaigwo gĩtaya ona tairi ikaigwo ha mũthia-inĩ wa irima rĩu rĩ tũgoka tũtengerete ũkahũra coma mura-inĩ no rĩu activity ta icio nĩcio ciarĩ our preferred
activities riu twikiria twi primary na high school day ukigia table tennis na badminton kanini na tennis kanini ti tennis ya tiria ina njira abana na hathakagwo ni mundu ta ithatu iria ciumite area cia tau ithua ya ngiri twahuraga soka muvira na twagaenaga kirathi kigima tuge form 4L tukahura na form 4M kirathi kigima gwa kirathi kigima ti timu ate mucagurane nando tabate mono na date monorio tirate 45 ado 45 mwena uyu na 45 mwena uyu na o mundu ri no atuike keeper provided ne we how post-ini tukakona makipa ta 15 anyita nginya hau. Now the results are out. Cia form 4 cia last year ya 2025. Yes. Na the numbers ciroiga atiriri A plane kwa ina arutwo 1,900 ma 35. Wow. 1932 arutwo marari na A plane nationwide. Nationwide. So if you would want to have probably figure ya gatagatiri average re no uge 1932 divided by 47 nigetha umenye ota count irani na aigana mena A plane yo ri it would not be accurate but still no eteithie gugucorera bica bica halisi ya average uria irahana uria average ya kigeranio kigugu irahana ucio ni undu wa mbere undu wa keri arutwo acio ndakwira ni A plane 1932 yes acio ni A plane ni kurakiri na ngeige aria nao makigerageretio uguo no figures iria ngwendaga wikirire muno ri ni cia kuma C minus ginya E C minus ginya E actually C plane kuma C plane ginya E ni tondu andu acio ri nio matathia ma university C plane ginya E C plane ngirigana ria 15 na angi 800 801 115 iyo ni C plane tushoke tuthie C minus 120 615 C minus D plus 126 915 D plane 145 557 D minus 161 724 161 724 hiyo ni D minus E 47,798 anyita acio giothe ndaguthomera kuma C plane ri guthie nginya D minus icio ciothe guthomagira ni igana ri kindu guthie na iguru tondu 161 147 126 120 115 of course C plus marari 104 igana ria inya wanyita riu ri ihinda riri nirio ihinda riria riega muno ria muciari kuiguana na muruto wake mwana wake kothi iria gwika ni tondu andu matingituika othe madagitari ni uhoro wa ma na andu othe matingituika mafundi equally but the population there yaruto acio kuma C plane gucoka nginya iri population iyo ri ni rakwira atiriri gutiri hindi gukagia madagitari maingi gukira mafundi ndiukano wa notice uguo unoti uguo ni tondu riri tutare ithatu cia iguru against ithatu cia thi ni sawa ithatu cia iguru ni A plane A minus na B plus cicio othe ri B plus ni ngiri 23 A minus ni ngiri 9 icio ni ngiri 34 ni ngiri 32 nayo A plane ni ngiri 1,900 koguo tuciete ngiri 2 niguo
23 plus kenda nĩ 32 32 plus igĩrĩ nĩ 34 naguo so tuge atĩrĩrĩ ici ithatũ cia mbere rĩ ciĩna arutwo 35 anyita haya cia thĩ ithatũ E D minus na D plane ina arutwo 145 D minus ina arutwo 161 icio cia rĩrĩ nĩ about 200 and 300 140 na 160 that is 304 about 304,000 anyita 304,000 plus E ina 47 kuguo mari othe rĩ no tumete about 350 aigwei D minus no D plane D minus na E ciena arutwo 350,000 A na A minus na B plus ciena arutwo 35 anyita that can only tell you gutire hindi one mwe thino madagitari makaingĩha gũkĩra mabundi gutire hindi twanyitana gutire hindi one gutire hindi thino matereba makaingĩha gũkĩra makanga anyita niguo hindi ciothe makanga marĩkome maikaingĩ anyita gutire hindi piloti makaingĩha gũkĩra andũ anduthi twanyita it doesn't mean this one does not mean ati mũndũ agite icio ri ati agatuika mundu wa gutwarithia nduthi it doesn't mean ati andu aria matwarithagia nduthi umuthi uyu ri matwarithagia ni tondu mari na D that is actually not true ugiuga uguo ri that is a fake survey unaona but ndeuga atiriri mawira maingi manyuo maria mekagwo ri they will always have a lot more people than mawira professional niguo unaona kule professional jobs na ni kule manual jobs iria mundu onagio haha ri mundu agucagia gaka wagucio uri kanyamu karia ri nona karia ri gagahiuria alternator yo nona hanene ikagucio na mukoyo igokira anyita ino nayo ita Australia ukagatho wamegucia ri hirio unyitete gateni ukagatho rimwe nigetha alternator ndikaregerie musibi anyita it doesn't mean that andu othe mari makanika Kenya no ri ni to mai na D that is not true unaona but still it means ona gutuika ni kwa ina angi mari na A na B na do ri space yo mathi ri ni yuma na andu angi aria mekwenda mawira macio manyuo unaona and still ungirora andu aingi ri madagitari atangathi mapiloti na whoever andu acio mari thini wa mawira metao white collar ungimarwa beyond mawira macio ri ni makoma mena struggles nyingi muno cia kibeca sijui kama umewahi notice ni ma struggles nyingi muno cia kibeca gukira andu aria me thini wa jua kali that can only mean at muciari ri aiko mwana wake ndaneka wega tori areciritie ri ni hinda riega meciri uhoro wigie mawira technical kwina technical vocational institutions iria ciri cia kothi cia moko ri there are so many ni nyingi muno na some of them are very well equipped magithomithia andu uhoro wigie umekaniki na ndagithomithia umekaniki wa kaburaita atwara na ihinda athomithio guthondeka ngari iria ciekuo na iria igoka electric hybrid na fuel only vehicles fuel only ni ta ici ciekuo daikeno iria nyuaga maguta matheri electric ni iria ihuthagira thitima hybrid ni iria ihuthagira maguta na thitima at the same time unaona uguo ni kuga ati ciena battery cira charge cikahuthira mwaki ucio gutwarithia ngari icio ni ma hybrids ni kuri electric iria cira battery no itire handu ungikira maguta no ni na port ungikira charger icio ni cia thitima icio ni fully electric riu aciana ithomithio kothi ta icio eheri uguo plumbing ri matigathomithio guplamba na cuma uria tena you know nyumba cia tene cia plambagwo na cuma tene ni cuma cigatonyio faifu cia cuma na citiekira ruthingo-ini thiini ciahoragirwa nga iguru ni iguru thiti iguru guo na ciga clip hau iganyitirira arutwo matigathomithio
plumbing iyo mathomithio modern plumbing eguo welding mahua ma teneri magoro mahanaga zedi uguo kana zedi ga plumbing na to suma to twisted ne twisted to suma twisted uguo magathomithio to pattern to modern plumbing ri ona matira huthira macini ire yakuanagirwo ni andu ana ya gucinirira ni miwi ndira miona ki macini kinene uguo ki mota hau gatagati ingikuringa okue ingikuringa tari thitima ine wakimenya ndakiona muthi uyu ri marakua kanyambo portable ona maragacurio ta kabeti kana kanini na magathi mageka welding na nikuri riu macini ingi ni nyonete ndiyo ni handira mionaga macini iyo iri very thin kamuthia iracina kanyamo kahana riri ndiyo ni takatonyo na gacinetwo uguo taite ici ciumaga nja wa bururi ri ukona kamwaki kau gacinete hau ri ti mwaki uria wa uria ucarikaga mundu akora maitho ucio ni takalesa kanini karacina ona ndio kana rwatuna nyamo ciana ikuipwo kuringana na mahinda maria turi is it because we have no business trying to make more doctors than mechanics. Very true. It is probably not even possible in terms of result issue tuona. If there were anything to go by, gutire hindi turigia madagitari maingi gukira mechanic. Neguo gutire hindi turigia pilot ya no utangathio na to kothi ati ya kwirahirwo ati umigwete ukigweta ndagitari mutangathi thiku ici atangathi makirutagwo migunda-ini magekirwo mitambo-ini me kwaki citahana na itatari itiraingiruma na mitambo-ini citaina na nginya kamuthingi kanini ka media ethics ona kamuthingi kanini ka media ethics mundu akiuma kuria uma ona mundu ina D gugika utangathi probably ambiriria na certificate ona na tuige mutangathi wi gatu no ngetuige mutangathi atekete ona atia atuige tuwe no gutangatha auga hey agaja hey akirumaga andu tigana icio ni ng'ombe ithuĩ turauga tano fresh rigiji bakado tano tena tutam ona utangathi ukigweta uhoro wigie kothi cia batari utangathi uragwetwo na plumbing gutangatha ni ta plumb utangathi watiriri adiriri utangathiri riu heno wikare uguo winyitanire utumoko ugi atiriri udagitari upiloti warimu utangathi riu ngiro haya reke ngwikire list ya maundu utik the odd one out doctor plumber mason journalist tick the odd one out tatiki jigue kiro gutiki ndiga haya kegwikirire ingi kegwikiria muhari wa karia ingi haya 1 doctor 2 a surgeon 3 pilot 4 journalist tick the odd one out journalist maikarite na general physician na surgeon na pilot arakigwa niwe the odd one out ona atekwirwo they have a feeling na ni erodirwo muno anyway the practice has been seriously eroded ne mekora na igeposi tatangathi amwe magitwara magitindĩkĩria interest cia muteti muna kana muna makihuthira platform iria mahetwo ne ngai na muingi angi makirumana they become extremely vulgar makihuthira mitambo ino airwaves ici cia mwathani that is total misuse and they are still praised magakumagio mutheru makaguthwo mutheru icio
but they are goons. Mekirite hoodie cio tangathi anyita. So it has been seriously eroded. The practice, the general practice is seriously eroded. That notwithstanding, ati no gukire na utangathi uri okire wa gikiro kia iguru tore ungionekana ta guku ni ria no kuoneke hihi, but it would be very rare kuona utangathi wa ina practice ya muhiriko uriku no makire kuwa hoyuki bastiu mario thini wa space yo iriku the same space so yatwe kwerudwo kuma rugongo ri na kuona kenda kurutio kwerudwo eventually ona gatagati no kari kinyirwo yeshigwa ona igego ringitua kwenje kari ambie rugongo ri eventually thina thiriti gatura iritigwa riu igego rio tangathire igego rio tangathire rihana ria uria una gatiriri the blood of Jesus. The blood of Jesus. Ni moyo zio. Ali madam aina go. The blood of Jesus. Agithia ni Felix Kiarie. Agithia ni mundu gwitwo riri Tangitano. Agithia ni mundu gwitwo Dr. Kamau. Akora gwitagwo Lanet Farm Care. Lanet Farm Care. Arauga ngogeithia muno. Akoeria. Iko mtu gibande. Gibande ni wengi bwana. Kuja nao bwana. Acha kwanza ni hapa. Ndona mundu etagwo Nancy. DJ Roba. Kore US of A. Vipi Roba, DJ Roba. Njoroge Vikinda kwa ginya Dennis Karaoke. Sanse Nach. She's kanchi wewe. Metaka maletwa ati Sanse Nach. She's kanchi. We. Nakeka bendera ya Kenya. Bwana. Ngori sana. Mondo itakuwa mwema electrician ginya Jijo Lankin dakona. Angel wa A&M Interiors. VP Angel ekore Kamakis. Na magine dakona ginya Grace Daisy. Ona mondo itakuwa nedakona mondo itakuwa Willy wa Bagi. Na mondo itakuwa Masharia me hali ya Goshen. Na mondo itakuwa Mogo geitheka muno bwana na hawa watu wa TikTok wamekuja kabisa. Wacha niwasome kidogo modo etagwo Gabriel Kimani the Great arauga kondani kabisa. Modo etagwo Margaret Joki arauga ati gutire hede. Jose VP ni ashini mahetokete mokite mwana wa TikTok. Sawa. Rutu ndaika na 17 itigarite mbere ya thaa imwe hwaine guku ni ceceni hakuhe nawe to thini wa tabarira ya show. Mama thanida gukoma tukenda just some best Mavo on the beat. Saitani awe chana life yangu kaze nishajua gondo fadhe kila mtu mwita bazang Yesu ni mwadhani amen ni mwadhani amen Yesu ni mwadhani amen bila ya life ni fogadari Yesu ni mwadhani amen ni mwadhani amen Yesu ni mwadhani amen toka mashinani amenitoa magizani madhina nimeishi mashidani Joshua kanilea na mashida mingi fulani na kugoja idhaa yako tuliishi kanisani kani kama of justice nimeuma vijana kuchoma joi uma Jesus wept amini agathe you fogadari sema meni fanyike kifogadari blessings mwagike kiunadari msitulie tutajishe Yesu ni mwadhani na ne mwadhani Yesu ni mwadhani na ne mwadhani Yesu ni mwadhani amen ni mwadhani amen Yesu ni mwadhani amen bila ya life ni fogadari Yesu ni mwadhani amen ni mwadhani amen Yesu ni mwadhani amen God umanitopi silani then umanishikilia toka mbali we know what I like is boy wanu manigita
finest, DJ McGeorge Msapiri. Kelele ya nini hiyo? Kelele ya nini? Kelele ya nini? Nakosa tendo la ndoa nango. Madharau ya nini hiyo? Madharau ya nini wewe? Nije ya nini? Heri nipende mama yangu. Jalas EVJ baba. Heri nipende mama yangu. Kuliko kumpenda siye nipenda. Kuliko kumpenda siye nipenda. Kuliko kumpenda siye nipenda. Banya mina It's just say Banya mina Amina uko wapi? Amina uko wapi? Nieleze uko wapi? Tulifunga bingu za maisha mimi na wewe. Tulifunga bingu za maisha mimi na wewe. Oh remember me. Oh remember me. Oh remember me. Linda Wanchala. Toto mamana. Inapenda digidigi. Toto mamana. Inapenda digidigi. Kuja tujize digidigi. Nikupeleke Dubai. Tujize digidigi. Nikupeleke Dubai. Tena tujize digidigi. Nikupeleke Mombasani. Amina mama. Mina mami. Ana mina sanda. Mina sanda. Inoros finest, DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Ni kwevyuria ni mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Inoros finest, DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix. Kuna kuguru
telling me what you wanting me to give you. My darling, what is it that they told you? Telling me how they be fooling you like on you. Telling me how they be fooling you like on you. My darling, my darling. Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. Hey, nani mwingine wewe? Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkireherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Namba nene ya arutwo kwĩgwatĩra maxi itangĩmahotithia kũingĩra ma university. Mathukuru maingĩ ma kĩbũrũri kwandĩkithia moimĩrĩra mega kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE kĩa mwaka mũthiru. Na Ruto no gũkĩrĩra Gachagua kumana na mũrũgamo wake wĩgiĩ mũtaratara wa gwĩta arutwo thĩinĩ wa mathukuru ma kĩbũrũri. Amacio na mangĩ maingĩ mekuo Inoro hwainĩ thaa ĩmwe mothe na Jeff Munga. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Hey, nani mwingine wewe? Maritwa ni maingi, maria vavane iria onia mukwio kithasi yaku irima kia moria waheana ndũrũme Ifurahimu awetire tire Uwetarĩtwo nisi Niwe iraĩro rĩakwa Niwe bendera yotani wakwa Thũ ciakwa cikĩwa Wena worĩo no motho Wena we no kũnduga no tani Wamũcenjeria rĩtwa Kĩmwĩta Ifurahimu No kĩmwĩra atĩ nĩ ũkamũingĩria Agwĩtire rĩtwa Jehova Elishadai Ũguo nĩ kuga mũhingia wa irĩko Wĩtarĩtwo nisi Nĩwe iraĩro rĩakwa Nĩwe bendera yotani wakwa Thũ ciakwa cikĩwa Wena worĩo Wena we no kũnduga Ũgwati ũngĩũka kĩmamo-inĩ kana kagatia gatũrũhaga
no shamba mwingi tondo niko imarati yako barani aide ogwationgyoka kemamoine kana kangatia gatorohaga no shamba mwingi tondo niko imarati yako barani aide mwaka kwa gai konyitete niye na kendo ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Nani mwingine wewe? ogwatiogyoka kemamoine kana kagatia gatorohaga no shamba mwingi tondo niko imarati yako barani aide ogwatiogyoka kemamoine kana kangatia gatorohaga no shamba mwingi tondo niko imarati yako barani aide mwaka kwa gai konyitete niye na kendo nigetigera nekoheaga nomereria na ningi nikwo uhonokagia mwaka kwa gai konyitete niye na kendo nigetigera nekoheaga nomereria na ningi nikwo uhonokagia henderia ngoro yakaneirwo ni mwaki mwingi wa muturire Ngai ahutagia na guoko gwake akahoreria ngagĩa na thayũ henderia ngoro yakaneirwo ni mwaki mwingi wa muturire Ngai ahutagia na guoko gwake akahoreria ngagĩa na thayũ guoko kwa Ngai konyitete niĩ na kĩndũ nĩigetigĩra nĩkũheaga ndũmĩrĩria na ningĩ nĩkuo Gĩkũra ndoragio nĩ andũ wanyu nĩguo mũrĩ athĩni ona irio cia nda nĩ thĩna mũciĩ ũyũ koimĩrĩra kũ nĩndameraga ciugo ici matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcio mũtheremia wake na mũhonia wa mũthemi Ngai nĩakũmaga thĩna akakenyarar bas dakika itigaire ĩmwe tu mbere ya tũiguĩte mohoro mathaa ĩmwe hwainĩ na mũndũ gwĩtwo Daktar amejaja. Daktari, ujambo? Karibu sana. Nipo Tunashukuru kukuona bana. Pia kuwaona. Ndio. Naona mko na DJ Mac George hapa. Ndio. Pia mko na kijana mdogo hapa. Aitwa Buguseli. Anaitwa Buguz. Ndio. Tuko area tumejaja kama bakteria. Tuko area. Bana. Karibu sana daktari. Asante sana. Ucio nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Mũgĩkũnjo nĩwe tũgũkorwo nake kwambĩrĩria rĩu nginya mathaa ma thaa 4 cia ũtukũ nĩ ũndũ wa tabarĩra ya nĩ mũkũmenyithio ndio no ngatukĩrĩ na ũndũ ũngĩ mũndũ witũ. Niĩ ndirauma gũkũ tũtigũgĩkorwo na mũgithi. Oh yes. Mũgithi. Oh yes bwana. Ni Noro TV. Kutoka saa 4 kuma thaa 4 cia ũtukũ thaa 4:30 mpaka che au sio? Naguo rũciũ tũtigagĩkorwo gũkũ. Ana kesho ni siku ya mwigariko. Kesho ni mwigariko. Na wageithio muno ni njamba ĩngĩ ĩtagwo Njuguna. Njuguna akoragwo wa kũrĩa rĩrĩ Gĩthĩga. Gĩthĩga nĩ Gĩthũngũri. Ajira ngũgeithio muno. Ndageithĩka muno. Rafiki yangu. Yes. Amesema salamu kwa wingi. Kabisa. Rĩu rĩ. Tutie na ũndũ ũngĩ. Na ndirikane gũkwĩra rũciũ Saturday thaa 8 ngakorwo handũ hetagwo Hotel Vesloni. Ni hali Mugudha Dam. Sawa. Ukipita na Thika Road, fika pale toll unaingia nayo barabara mpaka pale Mugudha Dam. Hotel Vesloni Saturday on a Sunday noga kuroku. Sawa. Ni jitago DJ Mac George Msaperi. Nani mwingine kama mimi. Alije tago Njuguna wa Irimũ. Hogera mahinda mega twĩranĩra ũcio. Bye bye.
Inoro FM. Inoro hwaine. Namba nene ya arutwo kwigwatira marks itangimahotithia kuingira university maumira-ini ma kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka mũthiru. Mathukuru maingĩ ma kĩbũrũri nĩ marekithĩtie maumĩrĩra mega kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE marĩa marekereirio ũmũthĩ, na President Ruto nĩ okĩrĩire Gachagua kumana na mũrũgamo wake wĩgiĩ mũtaratara wa gwĩta arutwo mathukuru-inĩ ma kĩbũrũri. Tunarĩ na A 88, A minus 155, B plus 133. Alhamdulillah, by the grace of Allah, I was able to score an A. They have managed to register 64 plain A's. We want our children to learn in every institution. And I am saying it's unfair to deny a child an opportunity to go to a school of his or her choice with very high marks. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Namba ya arutwo arĩa megwatĩire grade ya kũmahotithia kũingĩra university nĩ yongererekete mwaka ũyũ thutha wa arutwo 270,700 na 750 gatagatĩ ka makĩria ma arutwo 900,000 arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka mũthiru kwĩgwatĩra grade ya C+ gũthiĩ na igũrũ ũringithanĩtie na arutwo 246,000 na 391 arĩa megwatĩire grade teyo mwaka-inĩ wa 2024. Na twarĩa mwandĩki witũ Saluma Mũrugi aratarĩria namba ya airĩtu arĩa mekire kĩgeranio kĩu kĩa mwaka mũthiru nĩ ĩhĩtũkĩte namba ya imwana iria ciekire kĩgeranio kĩu. Thirikari nĩ kũhũthĩra mbeca nyingĩ nĩguo kũrĩhĩra arutwo cukuru cia university thutha wa namba ya arutwo arĩa mahĩtũkĩte kĩgerio kuongerereka nginya 270,000. Minista wa gĩthomo Migos Ogamba augĩte atĩ arutwo a thukuru cia gĩkĩro gĩa bũrũri nĩo marĩkĩtie gwĩka wega mũno kĩgerio-inĩ gĩkĩ thutha wa arutwo 1,526 a cukuru icio kũnyita grade ya A. The number of candidates with direct university entry qualifications of mean grade C+ and above was 270,715, which is 27.18% in the year 2025 KCSE examination. This is an improvement compared to 246,391, which was 25.53% in the year 2024. Akiaria thukuru-inĩ wa secondary wa Chebisas gũkũ Eldoret County-inĩ ya Uasin Gishu hĩndĩ ya kũrekereria maumĩrĩra ma kĩgerio gĩa KCSE kĩa mwaka ũcio ũrathirire, Ogamba nĩ ahithũrĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 63 kĩa arutwo nĩ maranyitire grade ya D+ gũthiĩ na igũrũ ĩkĩringithanio na gĩcunjĩ kĩa 62 mwaka wa 2024 na arĩa arauga rĩu nĩ makũgĩa na mweke wa kũingĩra cukuru-inĩ cia college. National schools produced the highest number of candidates with an overall mean grade of A, which was 1,526, followed by extra county schools which had 197 and private schools which had 185. Makiria arutwo 1,180 nao matinahota kwamũkĩra maumĩrĩra mao thutha wa kĩgerio kĩao gũteanĩrio thutha wa gũkuruhanio na ũici wa kĩgerio. In November last year, we indicated that there were reported cases under investigation and that action would be taken upon conclusion of the investigations. At the conclusion of the KCSE examination, 1,180 candidates were found to have been involved in examination irregularities. Consequently, and in line with the applicable law and regulations, their examination results
have been cancelled. Kuma kaunti ya Uasin Gishu jetagwo Salome Murugi. Na tumurike icio cia gukanjwo kwa maumirira ma arutwo amwe na maumirira makigeranio gya KCSE kia mwaka muthiru maria marekereirio umuthi ni matumurite ndereti hiyo igikiro cia githomo guku bururi-ini thutha wa gicunji kia 48 hari igana kia arutwo kwigwatira grade ya D+ gucoka na thi gatagati ka arutwo 993 aria mekire kigeranio kiu no gicunji kia 27 tu hari igana kia arutwo acio maregwateire grade ya C+ guthie na iguru na toria Sam Njuguna aratariria anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo makuruhanitie thina ucio no haguku wa ikiro cia githomo guku bururi-ini hamwe no cindani munene uria ukoretwo rungu rwa mutaratara wa githomo wa 844. Makiria ma arutwo 700 na aria maikarire kigeranio gya KCSE kia mwaka muthiru matinegwatira grade ingi mahotithia kuingira imwe kwa imwe thukuru-ini cia mathomo ma iguru. C+ and above was 270,715, which is 27.18%. Ataramu a maundu megie githomo Emmanuel Manyasa na Tom Kimbarasa maugite gitumi kinene kia namba ya arutwo aya gukorwo yongererekete ni kumana na ithenya ria arutwo aingi kwa gutaukwo ni mathomo makiria mathomo ma mathabu science gatagati-ini ka mangi. Hizi shule ndogo hazina vifaa vya kutosha na zingine zinakosa maabara, zinakosa maktaba, hazina walimu wa kutosha. Ona ciigi wongerereku wa namba ya arutwo na aria maraingira mathukuru-ini ma thekondarĩ indi kiaga gutwarana na namba ya arutani oro undu umwe na indo ta irathi na indo ingi cia kwiruta guthoma ni undu gwetetwo gukorwo uri itari ringi ria gucungiriria maumirira matari mega kuri arutwo aya. Wale wanafunzi wengi ambao wanapata matokeo mabaya sio kwamba hawajafanya bidii na sio kwamba si werevu, ni mazingira hayajawawezesha kufanya vyema. Ngwa kwamba pia kuna wengi pia ambao pia hawajafanya vizuri, tukiwa na 27% ambao wamepata cha ongeza kuenda mbele. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao hawajafanya vizuri. Ngũrani gatagati-ini ka mathukuru guku bururi-ini makiria thukuru iria cigithitie na njira nene ikigwetwo gwika wega makiria gukiringithanio na thukuru iria ire icagi-ini na iria igwetetwo gukorwo ikiandikithia namba nene ya arutwo mari na grade ya D+ ucoka na thi. National schools produced the highest number of candidates with an overall mean grade of A, which was 1,526. Sub-county schools, however, produced more candidates in the category of C+ and above compared to county schools. Ataramu aya oho makiuga kigeranio gya KCSE rungu rwa mutaratara mukuru wa githomo wa 844 ni kigeranio kirakoragwo na ucindani wigie ugi wa murutwo na kuhingiriria nja namba nene ya arutwo na aria mari na ugi thiini wa sekta itiganite mikire-ini ya maundu. Nitafanya nini kutoka hapa nilipo ili niweze kufanya ile wanaita kwa kimombo overcome changamoto na kuendelea na ndoto yako ambayo ulikuwa nayo maishani. Competence based education is the education system that is going to transform this country from third world to first world. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi nie njitagwo Sam Njuguna. Na makiria ma arutwo 1,000 matikwamukira maumirira mao ma kigeranio gya KCSE kia mwaka muthiru thutha wa kunyitikana na mahitia ma gwikuruhania na ciiko cia uici wa igeranio. No hihi arutwo acio mabati gutacukirio makinya mariko? Mwandikito Joel Kimani wa Njuguna ni aramurika ndeto iyo. 1,180 candidates were found to have been involved in examination irregularities. Consequently, and in line with the applicable law and regulations, their examination results have been cancelled. Ni Minister wa githomo bururi-ini Julius Migos Ogamba kiroko kia umuthi akianirira gukanjwo kwa maumirira ma arutwo a mathukuru mamwe ma thekondarĩ maumirira ma kigeranio gya KCSE maria marekereirio umuthi. Ni ndeto iria itigite arutwo aria makanjĩirwo maumirira mao matekumenya uria megwika. Kennedy Echesa ni mutaramu wa maundu megie githomo na ohono wakiri agitariria njira iria arutwo acio mangĩhũthĩra niguo kuregana na itua riu. Option yao ya kwanza lile ambalo wanaweza kufanya ni kukata rufaa dhidi ya huo uamuzi wa matokeo yao kutupiliwa mbali, na NEC itaangazia hiyo rufaa
na iwapo rufaa itapatikana kwamba kuna ushahidi kwamba hawakuhusika, basi matokeo yao huenda itarudishwa. Jambo la pili ni kwamba wanaweza elekea mahakamani kusema kwamba ile hatua ya NEC ya kutupilia mbali matokeo yao ilikuwa haina msingi na ilifanyika bila wao kupewa nafasi ya kutoa ushahidi wao. Kuringana na kanjo ya igeranio bururi-ini, arutwo 178 na magararire mawatho ma NEC thutha wao kunyitikana na thimu hindi ya igeranio. Arutwo 512 makinyitikana na indo iria citetikiritio kigeranio-ini. Andu 10 makinyitikana magitua arutwo, guku na wangi 66 makinyitanira na arugamiriri a igeranio kuiyira kigeranio gia KCSE. Hari ciiko cia uhenania 416 iria ciandikithirio ciumanite na arutani kunyitanira na aria mararũgamagĩrĩra igeranio icio kuiyira. Wakili Echesa akiuga ministry ya githomo ni ibatie kuongerera mawatho na kumulika makiria maafitha aria marũgamagĩrĩra igeranio. Kwa hivyo ipo haja ya dharura ya waziri na wizara ya elimu kukarabati mbinu za kuhakikisha kwamba walimu wakuu na shule zinazohusika, walimu wakuu na walimu husika wanachukuliwa hatua. Hakuna visa vya wizi vinaendelea shuleni bila mwalimu mkuu kujua ama kuhusishwa. Kulingana na ripoti ya ndari kuma ministry ya githomo ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 mwaka wa 2016 nĩguo wandĩkithirie ciĩko nyingĩ cia wĩici wa kĩgeranio gĩa KCSE. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Mũciĩ wa Tũginotana. Rĩu tũmũrĩke ciĩgiĩ ũkũngũĩri wa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka mũthiru. Na thukuru wa kĩbũrũri wa Maryhill Girls mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũmwe wa mathukuru marĩa mandĩkithĩtie maumĩrĩra mega mũno kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka mũthiru marĩa marekereirio mũthenya wa ũmũthĩ. Na arutwo 68 nĩo maregwatĩire grade ya A. Thukuru ũcio wa airĩtu ũkĩandĩkithia mean score ya 9.9. Twana mwandĩkĩtwo Moses Gige ũrĩa wĩkinyirie thukuru-inĩ ũcio na thukuru-inĩ wa Mang'u High aratarĩria. Now we presented a candidature of 665. They have managed to register 64 plain A's. 179 A minus. Nĩ mũrutani mũnene wa thukuru wa Maryhill Girls Grace Macharia akĩanĩrĩra maumĩrĩra ma KCSE kũrĩ arutwo na arutani thukuru-inĩ ũyũ. Maumĩrĩra marĩa augĩte nĩ mahete mayũ ona arutwo angĩ arĩa me kĩrathi gĩa form 4. And our mean grade is 9.9008. Naguo thukuru-inĩ wa Mang'u High, mũrutwo Jasper Mokua nĩ ũmwe wa arĩa mekĩte wega biũ, anyitĩte grade ya A na pointi 84. My motivation, I think it has been to be the first person to achieve the grade A in our family because no one has ever achieved it. So I wanted to be the first one, and not just the A, but the A of 84 points. I aspired to be a doctor. I study medicine in one of the Ivy League universities in the United States, Harvard, Stanford. Yeah. Why a doctor? In our family, my mother is a pharmacist, so like... Mũciari wake Lamek Mokua akiuga maya nĩ maumĩrĩra arerĩgagĩrĩra kuma kũrĩ mũriũ. Yeah, I was expecting the performance, but you saw sometimes, like in KCB, he wanted to be number 1 and he got 411 marks, so he was really perturbed. But I told him the next step is the most crucial one, and he told me I will deliver. So he has been consistent, number 1, number 2. Ino nĩ ceceni ya Inoro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a, mathukuru ma Murang'a High na Kahuhia Girls nĩ mamwe ma mathukuru ma kĩbũrũri marĩa mandĩkithĩtie maumĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa KCSE gũkũ bũrũri-inĩ, na mwandĩkĩtwo Victor Kenothia nĩ acerete mathukuru-inĩ macio na gũtũharĩria riboti ĩno ya ũhotani. Thukuru-inĩ wa airĩtu wa Kahuhia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, arutwo nao maremetwo nĩ kũhitha gĩkeno kĩao thutha wa maumĩrĩra mega ma mwaka ũcio ũrathirire. Kũringana na mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Naomi Njehia, augĩte arutwo gĩcunjĩ kĩa 78 nĩo maranyitire grade ya gũthiĩ university. Tũkenete nĩ ũndũ wa
results cia muthenya wa umuthi turari na arutwo 414 na gikundi kiu ni kirekire wega ni tondu 78% of them ni maranyitire C+ and above, meaning ati acio ni mekuhota kuthi university directly, na aria angĩ onao hatire mwana ugwite ona umwe, ni wega kuga uguo, hatire mwana ona umwe ugwite. All our students ni marakuhota ku join colleges na ni mekuhota ku proceed na mathomo mao. Ona kwa thukuru-inĩ wa Imwana wa Murang'a High no gĩkeno na ndũhiũ, arutwo magĩkenerera maumĩrĩra mega. Kuringana na murutani munene gũkũ niwe Willy Kuria, manyitĩte mean grade ya 10.1. Kugĩte twarĩ na mean ya 10.163, tũrarĩ na A 88, A minus 155, B plus 133, B 85, B minus 33, C plus 18, C kenda na C minus 1. Koguo arutwo acio othe marahetũkire gũthiĩ university na gĩkĩro kĩa 98.08%. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kuma Murang'a tũharũrũke nginya gĩcũa-inĩ na mathukuru ma secondary ma Shimolatewa na Sheikh Khalifa bin Zayed kaunti ya Mombasa nĩ mamwe ma mathukuru marĩa mekĩte wega kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka mũthiru, na tore Francis Madi aratarĩria arutwo amwe arĩa mekĩte wega maugĩte ũnyitanĩri mwega gatagatĩ ka arutwo na arutani nĩguo ũracũngĩrĩire mandĩkithie maumĩrĩra macio mega. Kwerutanĩria na ũnyitanĩri mwega gatagatĩ ka arutwo na arutani nĩ kĩmwe gĩa itũmi kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie moimĩrĩra mega kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE thukuru-inĩ wa Sheikh Khalifa bin Zayed, imwe cia thukuru iria ciĩkĩte wega mũno mwena wa Mombatha. Ũyũ nĩ ũmwe wa arutwo arĩa mekĩte wega kĩgeranio-inĩ gĩkĩ thukuru-inĩ ũyũ. My name is Rani Abdullah, and alhamdulillah, by the grace of Allah, I was able to score an A. All thanks to Allah for giving me the opportunity to study in such a prestigious school, and for giving me my mother, who has been my biggest supporter, my backbone, and has been there for me since day one. She's the epitome of all strong single women out there, and I definitely take after her confidence and resilience. Oho agĩthiĩ na mbere na kuga mĩtaratara mĩega ya mathomo kuma kũrĩ arutani nĩwe ĩcũngĩrĩirie moimĩrĩra maya mega. And then of course to our principal, who came up with different strategies to help us excel in our exams, and then to my subject teachers, especially Miss Imina, my class teacher, who has instilled discipline in us that I feel like we will live with for the rest of our lives. To all of the non-teaching staff for creating a conducive environment for us to study in. To my friends who have been my biggest support system, and then of course to myself for putting in the effort. Ũyũ nake nĩ mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ũyũ. Alhamdulillah, mimi naitwa Sheikh Rashid Rajab Ramadhan, mwalimu mkuu Sheikh Khalifa School. Alhamdulillah rabbil alamin. Wallahi sisi hatuna ila kwanza kurudisha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ufanisi huu ambao kwamba tusherekea saizi. Tuliweka mikakati, tukafanya bidii, tukaomba Mungu, tukatoa sadaka, na combination ya zote hizi imetupa natija hizi ambazo kwamba bado zaingia, lakini paka hapa tulipofika tuna A16 alhamdulillah rabbil alamin, moja ikiwa ni Arania, na tuna A-35 mpaka sasa, na bado results za trickle in kwa sababu ya msongamano wa mtandao. Arathi na mbere na kuga moimĩrĩra ma mwaka ũyũ nĩ maambatĩrĩte maringithanĩtio na mĩaka mĩthiru. Mean grade ya mwaka uliopita ilikuwa kwa 9.1, ya mwaka huu tutarajia with these results above 9.5. Our target mean was a B+ and inshallah we are going to get it with these good results, because paka sasa the last grade is a C+. Imwe cia thukuru iria ciĩkĩte wega mwena wa gĩcũa-inĩ arĩ thukuru ya Shimolatewa, mũrutwo Abdul Matuma akĩnyita A ya point 84, gũkũ nake Victor Kombe akĩnyita A ya point 83. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. President William Ruto nĩ okĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua kumana na mũrũgamo wake wĩgiĩ mũtaratara wa gwĩta arutwo mathukuru-inĩ ma kĩbũrũri, mũno makĩria marĩa marĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Akĩaria kaunti-inĩ ya Nakuru hĩndĩ ya kũrugũria kĩgĩna kĩa Nyota, President augĩte ndegwĩtĩkĩria ateti gwĩkĩrĩra arutwo gũkũ bũrũri-inĩ mĩhĩnga kana mĩhaka ya kũrĩa mabatiĩ gũthomera. Mwandĩki witũ Robert Wamaina
arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kĩharo-inĩ kĩa ASK Showground mũciĩ wa Naikuru nĩkuo mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto arugũrĩirie mũbango ũyũ mwerũ wa kũhũra mbeũ njĩthĩ njeki, akiuga ũyũ nĩ ũmwe wa cioneki iria arĩ nacio akĩmatha kura kũingĩra thingira-inĩ wa iregi. Bottom up was not a slogan. It was a commitment and a plan on how to make sure every Kenyan, irrespective of their station, become part of the development of our nation. Qualification ya wewe kupata program hii ya Nyota. If you are 29 years and above, you don't qualify. Ndio iwe program ya vijana. Ona kuhana ũguo Ruto akĩhũthĩra mweke na mũcemanio ũyũ gũikia nĩnĩmbĩ cia ũteti kũrĩ ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua igũrũ rĩa mĩario ya Gachagua ĩgiĩ mĩeke ĩrĩa mathukuru ma kĩmabũrũri marĩa marĩ Gĩkũyũ-inĩ. Ĩndĩ mĩeke ĩno ĩkaga kũguna ciana kuma gĩtaro-inĩ kana matũũra marĩa mathukuru macio marĩ. I want to tell them the reason why we have national schools is because we wanted to break down the barriers of colonialism and ethnicity, and we will not allow no politician, however bankrupt they may be, to erect new boundaries for our children. We want our children to learn in every institution that is available to them in Kenya. Mwena-inĩ wake gavana wa Naikuru Susan Kĩhĩka amũrĩkĩte ciĩgiĩ mũbango wa Nyota, ũndũ ũmwe na mbeũ njĩthĩ arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ, akiuga nĩ ekũmahe mweke wa kũhũra biacara matekũrĩha marũa ma ũtungata. Mkishapata hizo pesa zenyu na mkianza hizo biashara zenyu, I will give you a waiver of your licenses. Nilikuwa nimekuja kuambia miezi 6, but I will give you the first year of a waiver for licenses fee. Na nyinyi msiniangushe. Wakiwa barabara nene ya kuma Rironi kwambata Mau Summit ĩkĩrĩkana nĩ cabi nene kũrĩ ahũri a biashara. Ndeto ĩno ĩkĩario nĩ Minister wa Wonjoria na Ũigithia Lee Kenyanjui. Wale wote ambao wanaingilia biashara wanaanzia chini, and that is where they are mentored, and I'm sure out of all those who are here in another 10-20 years you'll be having bigger places, selling bigger markets. This road is the biggest single investment that has happened in this region. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro hwainĩ.